Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. My mom atahikĩte, life was good. By the way, nguo ĩngĩaumagĩra ũguo fashion yonekanaga na niĩ. At the point my mom nĩke last born kwao na nĩke kichwa ngumu kwao tondũ nĩ last born mũndũ ũtarĩ wona nyina na ihu nĩ metĩaga mũno. Sorry tondũ ndiekana Mũndũ last ũtarĩ born wona nyina na na ihu. Eh, nĩ metĩaga mũno. Eh, ciĩtagwo itũnio. Eh, eh. Koguo kuma class 1 2 3 hau ndi kuma 1 2 hau maisha me sawa, ngĩingĩra thiri akĩhika ngĩtigwo na cũcũ. Cũcũ nake rĩu no arakũra koguo ndena hinya. Life ka change sasa tondu I can remember mathĩna manjirie hau. Make Ma mũtũrĩre wakwa rĩu tondu athiĩ ahikanwo na ndathire naniĩ, athire akĩthiĩ na akĩgĩa mwana ũngĩ, mũthuri ũrĩa nake agĩtĩkia na ciana ciake nyingĩ ikionja, ngĩtigwo na cũcũ witũ. Ndĩrĩ ndakinya handũ ngoya ibuku ngandĩka story yakwa yothe, my future, ngakinya handũ ĩgakinya handũ center, ngakinyĩra my auntie ũmwe wanjĩkĩte onake ũru mũbĩcĩ ekĩte rũ agoka agakora. Mũbĩcĩ nĩ mũrũwe? Mũrũwe. Agoka agakora ibuku ũrĩa rĩbana ĩ athoma akĩnjĩra, "Hii kitabu nataka nichome." Ngĩmũria, "Nĩkĩ unataka kumaliza hii story? Either unjiue ama ukufe, juu unaweza kufa. Unataka tusome tusome nini?" So huyo jamaa alinipea hope ya maisha tondu anjĩrie mimi nimesoma, mimi ni nasomea kuwa jaji, ngagũra ngari na ngwandĩke ũtuĩke ndereba wakwa. Kĩngwĩra mathĩna manyambĩrĩria hau, ndarĩire gĩtheri January to December. Kwa mũndũ mũtongu ũguo? Kwa my aunt, ti mũndũ mũtongu, kwa my aunt, na ti gĩtheri, nĩ mbembe mũcuku, gĩkombe kĩmwe kĩa mboco. Twacenjeirie December nĩo twarugire chapo, ciarugwo mũndũ agairwo ithathatũ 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 na aruti ake a wĩra arĩa marĩ kũu. Ke nĩwe kana arĩ na kangasi no kana kamũcere gake agatherũkia kamũcere kau. Ndaumire Embu. Na ndũrĩ ũrahona? In fact ndĩna 5 days ndaumire Embu gwake. Nĩma warĩ na hinya. Ndĩrenda gũtaria distance kuma kuma Murang'a town kũthiĩ Keno magũrũ, ndainũka gwitũ ũmũthĩ tiga nĩ kwa itangĩkwĩra nguonie nũndũ wa kũthiĩ ũguo kũbĩrana magũrũ. Ngai. Mũndũrũme angĩtua kũgimara na ndagĩtarĩ, ngothi ĩno ya igũrũ nĩ ĩrutagwo, no igũrũ ndĩkoragwo kĩndũ gũkũ igũrũ, no haha thĩ he handũ ĩkoragwo ĩnyitĩte hau thĩ nĩho akoragwo na kĩronda. Nũndũ wa kũbĩrana magũrũ, ndabĩrania kĩronda Nĩho gĩkĩnjĩka. hekagĩrwo ngwati. Ĩĩ nĩ hekagĩrwo ngwati. Good gwitũ. Ndĩ Bakĩnjĩka. mũndũire nĩ njũĩ maũndũ maya. Bakĩnjĩka biũ. Ĩkĩhana ta kĩrima. Ngai. Ngĩkinya Embu ĩ, thakame rĩu nĩ yambirie gwĩtĩka. Rĩu mũgũthiaga No kũ? ngũtarĩrie rĩ, ndĩraigua ruo. Nĩ ndĩrarigwo atĩrĩ, mathĩna maya mothe ĩ, mekũnyandama nginya rĩ? No niĩ ndiraigua ruo. Ngĩigua airĩtu makiuga atĩrĩrĩ, ona ule jamaa venye anatembea ni kama ametairi. Kai! Ngĩona eh, ngĩthiĩ kũrora, ngĩona hana maĩ. Kumbe nĩ thakame tondũ ndarĩ na mũbuto wa mburaki. Ndawa ĩrĩ mondo. Ndaroire ngirathi, ngĩkĩra maĩ tũnini, ta mũndũ ũranyua maĩ, ngĩnaruta ndawa, ngĩnakunũra, anĩroreire. Mũirĩtu e hau? Na ngĩkĩra ngirathi-inĩ, na ngĩoya ngĩanjia kũnyua. Rĩrĩa onire nĩ serious nĩ ndanyua, agĩkũna ngirathi ĩkĩgwa. No nĩ ndarĩnyuĩte, na ngĩcomoka ngĩthiĩ kwĩhitha rũĩ rũbingacĩ nĩguo ngue. Na ũmũhũrire rĩ? Haha ũranjĩra nĩ ũmũkũnire nĩgetha. Kuru nĩ nakũu thutha rĩ. Eh, nĩ na kũmũhũra ĩ, gatwekete ka ndagũrĩte gatuthi gakũrũ. Akĩngora akĩnjĩra, "Rĩu we wĩ andũ a nduthi ĩ nĩ maraya." Akĩruta cuma. Aruta cuma ĩ, angũnire ya kũgũrũ. Rĩu kamũrĩ aumĩra kũnjoya ĩ, ngĩmũria ahana atĩa, akĩnjĩra tũtingĩre ũmũrore. Ngĩingĩra njama ĩyo hotetwo, no keyboard yarĩ kũ? Niĩ ndieciririe ũhoro wa njama, ndathire keyboard-inĩ. Koma. Na ngĩakia ngĩanjia kũhũra. Kamũrĩ nake aikarĩte ũguo agĩthikĩria akĩona huyu mjamaa huyu Ako ako na sawa. kitu. Si hata hata yuko sawa hapa, kuna kitu ako nayo. Kile kinjili unapenda sana eh? Ngimwira ya kinjira sasa shinda eh. Venye unacheza aichezangu hivyo. Ugwika atiriri ihuragwa ũ Unoguo anyonirie ihuragwa ũguo ngĩanjia kũgeria kũhũra ũguo ndakoma ngĩgambaga ũguo ndamũririe kĩũria Tũrakomaga ũkĩgambaga ũguo ũguo anyonirie rĩu rwĩmbo rwa kĩomboyo rĩu nĩruo ndetetete ndete rĩu ndakoma ngĩgamba ndetetete ndete ndetetete kaũndũ kau gatikaume meciria-inĩ. Oi, ma. Twacemania the following day akiona bado niko na hiyo kitu, anjiria kuja nikuoneshe. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Cemania naniĩ mwarĩ wa Wangobu mĩtambo-inĩ ya Kanya ka Ũhoro TV tũkĩaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Mayũyũ. Nĩ agũkorwo agĩtũhe rĩtwa rĩake na nĩgetha tũmenye Mayũyũ arutaga wĩra ũrĩkũ. No ũngĩkĩenda kũhũrĩrwo mũgithi mwega, mũgithi wĩna cama, aranĩria na mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Mayũyũ, tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtwĩra ũhoro wa mũtũrĩre wake na nginya kuria agĩciarĩirwo kũrĩa Avai na he karĩtwa njiguaga makĩgweta mũno itagũkagweta haha no nĩ agwĩtwĩra. Na tũraranĩria na Mayũyũ kuma mũkawa-inĩ wa Nocras Riverine Sagana, na gũkũ nĩ kũndũ kwega ũngĩbatara kũrehe ciana ũhoro wĩgiĩ gũtubĩra, kũhũra nyororoka ya maĩ, ũngĩenda kũrĩa gachoma kega, ũngĩenda kũnyua kawaini gaku wĩikaire handũ hahoreru ta haha njikarĩte. Na Nocras Riverine nĩ mũkawa mũthaka ũkoretwo ũriganĩtie na rũĩ rwa Thagana, na kwa ũguo ũngĩũka gũkũ nĩ ũgũkorwo ũkĩrorera mwĩnyogondere wa maĩ ma Thagana. Reke tũkorwo tũkĩaranĩria na Mayũyũ nĩgetha tũkĩmũmenye wega mũno makĩria, na ngũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV. Thiĩ na mbere na like, subscribe na o ũndũ ũmwe na gũtwĩrorera, no ũngĩbatara nginya gũ-share nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie. Mayũyũ. Yes. Chonjo. Karibu sana. Niĩ na niĩ ndĩ thayũ. Eh, aranjagĩrĩte Mwatũkĩria biũ. kĩ Thagana? Eh, Thagana ke njuge maũndũ no mega. Na sioni kitu baya iko huko. Maũndũ mothe magĩrĩte biũ. Eh. Kĩrĩnyaga nĩ matigire kũrumana karĩtwa njiguaga makĩrumana. Ana ti ti, ti kũrumana, I think nĩ ngeithi. Ngeithi. Nĩ ngeithi. Ngeithi cia mwĩrĩga ũrĩkũ? Eh, ana nĩ kũringana ũra apply raha tondũ nĩ mataga no ũkorwo nĩ kũmaka. Rĩu ũngĩmaka wĩ ũrĩa ũngiuga, ũngĩrakara kwĩ ũrĩa ũngiuga, na ũngĩkena. Niĩ ta So, rĩu ingĩha mũgano kuga Ngai. Ĩĩ. Rĩu ũrenda njuge gwitũ? Rĩu we kwanyu ugaga atĩa? Rĩu anatiganie rĩu. Eh, mũthenya eh one day ndirikanaga my mom atũmĩirwo mbeca nĩ wrong number. Kĩgua njĩta o rĩmwe Ngai maiyũiyũ ndũke kang'ura ndatũmĩrwo mbeca nĩ wrong number. Rĩu at the point ngĩmũria irĩkũ ngĩthiĩ ihenya ĩ ngĩmũkora ngĩgua arora rĩngĩ akĩnjĩra o rĩmwe kang'ura nĩ ya ribasi. So so it matters no ũgwete na gĩkeno kana ũgwete na kũmaka. Kanyamũ gaka mwĩtanaga ũguo nĩ mũĩ nĩ gatwĩ? Eh, okay, nĩ o kũndũ nĩ kũrĩ ruga yao. Rĩu Gĩkũyũ ũngĩthiĩ e ciugo ciaragio na Gĩkũyũ, ũngĩaria Kĩrĩnyaga andũ mauge nĩ kũrumana, kana ũngĩaria Embu andũ mauge nĩ kũrumana. Na he ruga ciaragio Embu, ũngĩaria gũkũ. Ta rĩu Kĩembu ũngĩigua mũndũ angĩtũkora haha tũikare haha nginya rũcinĩ, mũndũ oke atũkore no augire andũ arĩa ũrona barĩa matina mama. Matina mama. Kuga atĩa? Matina koma. Oh. So it is language. Gwitũ Gwitũ te irumi. Ũngĩkĩgweta rĩu ũguo nĩ ũhoro ũngĩ. Gwitũ te irumi no gũkũ kwanyu nĩ mũkũigua ta ko mũndũ arumana. Yeah. Haya. Rĩu nĩ ngwenda wĩre mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV Mayũyũ niĩ ngũĩ Mayũyũ mũini wa mũgithi kũhũra ngita kũmainĩra ũtukũ mũgima gũgakĩa. Gũgakĩa. Twĩre marĩtwa maku ma kĩbandĩ kana ma M-Pesa. Rĩtwa rĩakwa rĩa M-Pesa ndahetwo nĩ mũtumia korwo nĩ thaa ici tũngiuga nĩ Gen Z no ingo ya mĩaka ya tene ndahetwo nĩ mũtumia warĩ very young tondũ anjĩtire rĩtwa itarĩ ndarĩigua na mũndũ ũngĩ no nĩ niĩ ndĩrĩ ndahe mwana ũngĩ andũ rĩtwa ta rĩu mũirĩtu my friend. Koguo marĩtwa makwa ma kĩbandĩ njĩtagwo Cripston Mũrĩithi. Crip. Cripston. Cripston Mũrĩithi. Eh, Ehe. eh, Marogu tondu ndĩtanĩtie na my mom. Cripston Mũrĩithi. Mũrĩithi Marogu. Marogu. Eh, Your we na mother mu- etagwo Marogu. Eh, Okay. etagwo Marogu. Eh, Haya, waciarĩirwo kũ? Gũciarwo hey, hey. No gũkũ Athai? Ah, ah. Gũciarwo my mom agĩrĩire mũndũ Kisii. Aha. Nĩkuo macemanĩirie. No ũrĩa macemanirie nake nĩ Mwembu, my dad. Okay. Na macoka mũciĩ my mom was very young. By the way, ndauga very young Wambui ndiramaanisha no noguo tũikarĩte nayo. Tũngĩikara na my mom andũ mangĩciria nĩ my sister ũrĩa mũkũrũ kũngĩra. Ala. Tondũ andaciarwo I, kwao. I met your mom. Yeah. Sagana nĩ njamanĩtie na mamu wanyu. Eh, very young. Na my mom akĩnjiara I think arĩ na mĩaka 14 something like that. Wa. Kuona kairĩtu karĩ kanini. Under age. Under age. No no wega tondũ mĩaka ĩyo ndiĩkaga kwarĩ na watho. Na no wega tondũ nĩ ndaciarirwo. Eh, later off my mom specific kwao nĩ Embu Manyatta. Na ndaciarĩirwe Embu county kũndũ gũgwĩtwo Embu level 5. Kũu nĩkuo ndaciarirwe. Ngĩciarwo nĩ mami ngĩrerwo nĩ cũcũ. Koguo story ĩkwanjia hau. Gwathiĩ atĩa gũkũ ningĩ waciarwo nĩ mami? Ndarerwo nĩ cũcũ. Aha. Twekire ũguo my okay utaniruhusu nĩ mix Kĩembu na Hatirĩ mbara. Kĩrĩnyaga. Ĩ ruga icio Tondũ ciothe nĩ citũ. both language ciothe ikoragwo ciakwa nĩ Cia njaragia kĩrĩma. ciothe. Nĩ cia kĩrĩma. Ndaciarĩrwo Embu. Ndaciarĩrwo Embu level 5 my mom arĩ mũnini mũno koguo ndangĩahikire. In fact mũndũ ũrĩa wangĩirie maternity nĩ cũcũ nyina wa my mom. Na akĩinũka na niĩ kwao. Nao aciari a my dad, my dad was one of the richest person thĩinĩ wa itũra rĩao tondũ arĩ mwandĩke those years na arĩ mũndũ wĩ gwetha. Koguo andũ a family ya my dad nĩ aregire kũikio kairĩtu kanini kana. Marega my mom nake tondũ nake no mũnini kwao na ena nyina mũnini bado makĩnjoya niĩ ngĩthiĩ kwa my mom kũu nĩkuo ndakũrĩra ndanjia gũthoma. Ĩndĩ rĩu mamu wanyu arĩ o kũu? Ngĩanjia gũthoma. My mom nĩ akinyire andũ akĩamba agĩtuĩka mwarimũ. Nĩ mwarimũ wa nursery school icio na nĩkĩo ambĩrĩirie kũnthomithia. Later off cukuru ĩrĩa yandĩkĩtwe nĩ yacemanirie na mũndũ warĩ bishop wa that school tondũ yarĩ ya kanitha. Nake bishop akĩona kamari safi akĩhurĩria. Rĩu ehurĩria kamari safi andigire kwa nyina. Kĩakĩnathia akĩnaika. Rĩu nĩo nganjia kũrerwo rĩu nĩ cũcũ rĩu. Okay. Okay. Hau niho watuĩka kana ga cũcũ. Hau nĩho Warerwo ndatuĩka na kana nĩ wathoma cũcũ. na waigana. Ndigũthoma njigane ndĩ kana ga cũcũ tondũ ndambĩrĩirie ũndũ funny. My mom atahikĩte life was good. By the way nguo ĩngĩaumagĩra ũguo fashion yonekanaga na niĩ. At the point my mom nĩke last born kwao na nĩke kichwa ngumu kwao tondũ nĩ last born mũndũ ũtarĩ wona nyina na ihu nĩ metĩaga mũno. Sorry tondũ ndiekana Mũndũ last ũtarĩ born wona nyina na na ihu. Nĩ metĩaga mũno. Ciĩtagwo itũnio. Koguo kuma class 1 2 3 hau ndi kuma 1 2 hau maica me sawa ngĩingĩra thiri akĩhika ngĩtigwo na cũcũ. Cũcũ nake rĩu no arakũra koguo ndena hinya. Life ka change sasa. Tondũ I can remember mathĩna manjirie hau. Make. Ma mũtũrĩre wakwa tondũ athiĩ ahikanwo na ndathire na niĩ. Athire akĩthiĩ na akĩgĩa mwana ũngĩ mũthuri ũrĩa nake agĩtĩkia na ciana ciake. Nyingĩ ikionja ngĩtigwo na cũcũ witũ. So kuma hau tũkĩanjia kũrĩa thĩna na cũcũ. Nĩ I thank God tondũ mũndũrũme nĩ wa gwĩciria. Cũcũ arĩ na ihĩĩ igĩrĩ, my uncles erĩ, ũmwe agĩkua, ciangĩ nĩ erĩ tu mũgwanja. No rĩu my uncle ũrĩa watigarĩte arutaga wĩra Safari Park Hotel. Akĩanjia connection athiĩ mũrĩmo. So akaona at the point anjia kũng'ang'ana gũteithia ng'ina na thaa ici ng'ina ti mũkũrũ mũno. I think ita inaweza mcost ashindwe kujipanga maisha yake. Akiona kaba ambe evange mbere. Tondũ thaa ici my uncle kwĩbanga gwake nĩkuo gũteithagia cũcũ thaa ici. Eho, e over 80s. Na aikarĩte wega mũno. Ũguo nĩ ekire wega. Ũguo rĩu ithuĩ twatigwo na cũcũ twatigirwo tũrĩ thĩna. So twathiaga kĩbarũa nĩgetha twambe tuone mbere mbere kĩndũ gĩa kũrĩa. Ai. Nĩndirikanaga he mũciĩ wa neighbor hau eh, gwatũrangĩtwo mbaũ. Gũgĩtuĩkĩka rĩu cũcũ tondũ nĩwe etagwa mũrogi thĩinĩ wa itũra, ũrĩa ingĩ mũngĩbĩtania na mũndũ etwo mũrogi. Famĩlĩ ĩyo makĩbĩtania. No tondũ guka wa mũciĩ ũcio nake nĩ wanyendete tondũ ndarĩ hard work, akĩhe wĩra wa gũkua mbaũ. Eh, ndarĩagwo ciringi. No cũcũ rĩrĩa onire nĩ ndĩrakua, oka akanguĩra akanginyĩria nuthu mũgũnda, auga ngĩngoya ngĩambata, nĩgetha ingĩenda koneke mũciĩ ũcio. Twarĩire thĩna na cũcũ wakwa. Na ndakinya handũ ndakinya class 6. Tamba ũtige. Mũraruta cibarũa cia mũthemba ũrĩkũ? At the point niĩ nĩ ndĩratua ngandamia kwene. Rĩmwe nĩ ndĩrathiĩ ngekĩrĩra andũ kahũa thumu. Kĩ mũndũ wagĩa kaũndũ no anjĩta nĩ ndathiĩ. Na ngũmakie. Ndanjirie gũkua mũtũngi wa maĩ ndĩ class 2. Hau. Mũtũngi wa maĩ Wa nĩ wa maĩ. lita 20. Lita 20 ndanjirie ndĩ class 2. We nĩ wakinyĩtie kiro 20? Ndiũĩ. No ndarĩ mũnene tondũ ndarĩ mũtungatungu. Ana thĩna ti kiro 20 tondũ in the village ndetagwo mwenye nguvu. Nĩguo ndetagwo nĩ ciana rika rĩakwa. Tondũ niĩ nĩ ndakuaga mũtũngi wa maĩ. Ndĩ 20 years. Koguo No, nĩ ũndũ wa kũruta 20 wĩra. years no. Ah, sorry, ndĩ class 2. Class 2. Ndakuaga mũtũngi wa 20 liters. My cousin ũngĩ ndirikanaga onake watigĩtwo nĩ nyina gwa cũcũ kidogo, no ũcio ndaikaraga mũno, ndaikarire mũno sorry, nĩ agĩrirwe. Twathiaga gũtaha nake maĩ, ke nĩ wakuire ka rita ithano, no niĩ tondũ ndĩrerwa no nginya tũtahe o mũndũ mĩtũngi ĩrĩ, niĩ ngaikũrũka na rita ikũmi, na rita kĩbaũ, ngaigĩrĩra kĩande, ngambatia, ngacokera, ngarĩkia kĩa kathiĩ tiribũ inya. No ke nake ndarĩ na mwĩrĩ. Na ndwarĩagwo nĩ mũtwe kana ũgaturwo nĩ mũgongo? Ke ngwĩre niĩ ndi niĩ ndarĩ na hinya personally. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. So nĩvo tũkenderea ũguo na mathĩna maitũ na cũcũ ĩgakinya rĩu ndakinya class 6 bado ndĩrĩ ona mathĩna. No before 6 eh ga story ndirikanaga ka Anani Wambui ndĩ cukuru one day tondũ rĩu twĩna thĩna mũciĩ gwitũ gwa cũcũ ti kwa my mom gwa cũcũ. Ndĩrĩ ndathiĩ cukuru nyumĩte cukuru mwarimũ fulani akanyona e thutha wakwa tũinũkĩte. Mana ndũkanarie mwĩroreri ndũkanarie kiugo kĩũru igũrũ rĩgiĩ kana kanini tondũ maybe mwana Gatikariganĩrwo. niĩ nĩ aririkanaga. Me I remember mwarimũ ũcio augire ke ndangĩenda mwana wake akahana ta niĩ. At the point njugaga njugaga no nyende kuona mwarimũ ũcio Kambio Primary School etagwo Mrs Kamau atuthomithagia rwa classes. Nĩ nyendaga tu ngamũ meet. Atĩ augire atĩa? Ndangĩenda mwana wake akahana ta niĩ. Kawahanaga atĩa ma? Eh, ndũgamĩte parade ya arĩa mbere ndũgamĩte ũguo ndahanaga ta ngari ĩkinyĩtwo mburĩki ũrĩa akaiya matana gũkũ thutha tondũ Kenyatta nĩ iraka igĩrĩ cia harĩa thutha cia rendi. Au au mabundi ma tene marĩ marĩ funny tondũ nĩwona mekĩraga iraka na mwena wa nja. Na njama. Arabu matirakwethera kĩrĩa kĩramachi akagĩrwo kĩa rendi. So Anaga arabu ngari nginya mburĩki. Maguta gũtirĩ kuona. So kũgũrũ Kũhunyũka warĩ mũhunyũku. kũhunyũka. Warĩ na ndutu? Nĩngũkũhe story. Andutu. Andutu twakinya nĩngũkũhe story. Ndiĩ kana gatũgũthondeka part 1 na part 2 tondũ ndiũĩ story nĩ ndaihu. Eh, mwarimũ ũcio nĩ atũmire ngĩigua ruo mũno na ngiuga nĩ sawa no nĩ ndathekire at finally no nyende tu ngacemania na mwarimũ ũcio ndĩmwĩre tu no nyende kuona mwana waku nake ũrĩa aikarire tondũ our tomorrow is better than today. Oh yes. Yeah. Amen. Sure. Waria kĩũria kĩa ndutu mbere ya nginyĩte gwa 6 ndĩrĩ ndarĩo nĩcio. Ndarutagwo ndutu 50 ũmũthĩ rũciũ magakora 70. Na Ngai nĩ mwega ndiathendamire magũrũ. Warutagwo na njĩra ĩrĩkũ? Ĩrĩa njũĩ ĩmwe ya Ĩĩ ya bini. cindano ĩ ũguo ũguo. Na cindano ciaga mostly twatũmagĩra mũigua wa Kaiafa. Mũgetaga atĩa Gĩkũyũ? Nĩguo ni. O ũguo. Kaiafa. Icio nĩcio twarutaga. No ndiĩ ndiathendamire magũrũ no ngoragwo ndĩ sawa no nĩ ciakinyire handũ igĩthira. So twakinya class 6 now, hau nĩ story itũ yuma. Twakinya 6 my uncle agĩta sister ciake ciothe agĩciĩra now tũgwĩka ũũ magĩtana mũcemanio o kũu tũkoya mami witũ tũmũrute gĩcagi tondũ niĩ ndĩ sawa ndĩ well stable. Na ndutaga wĩra mũrĩmo, arutaga taũni ĩyo ĩtagwo Manchester. Kũu tũ supportaga Manchester United, Manchester City. Na kuo arutaga wĩra. Ngĩmera rĩu tũgwĩka ũguo, ndĩrenda tũmuoe tũmũrute gĩcagi tũmũtware Embu taũni. Na makĩaria makĩnyitanĩra. Magĩũka rĩngĩ meeting ĩngĩ, makiuga mũthenya na nyũmba nĩ njarie, nĩ tũkũmũgĩra. Me hau my mum akĩmoria kĩũria. Na tondũ nĩ mwauga nĩ mũkuoya mami witũ ĩ, niĩ ngũthiĩ kũ? Eh, my auntie ũmwe acokirie akiuga o mwana ena nyina. My mum nake akiuga In na short inyuĩ. we ũyũ nĩ nyũkwa. Eh, my mum nake agĩcokia akiuga niyo eh, ndĩbange. Akiuga niyo ndarĩ wa cũcũ, nĩ maugire ndĩ wa cũcũ kuma tene ona gũtuĩka no ngaĩrwo kamũgũnda no makinyanga matigaraga matano maugire ũũ nĩ gaka nĩ kana gaitũ karĩa karastiboni ũguo mwanjĩrie ge kanini nĩ ndamũtigĩra ona niĩ. So hii rĩu nĩ kumaanisha kama shosho ataenda na mimi nipotelee. Wĩ waũ mwana nĩ waũ. Eh, ũrĩa rĩu kũragua rĩu no waũ. Mwana nĩ waũ ũyũ. Twatigwo na cũcũ ũtukũ ũcio tũkĩruga, ngĩũria cũcũ wĩna ma ũgũthiĩ Embu taũni? Na rĩu ũrauma gĩcagi ũthiĩ taũni ũkaigua maica ma taũni nĩ fiti, ũndige. Eh, twarĩ tũingĩte cukuru. So akĩnjĩra amba ũtigane na ndĩcirie. Ndanjirie kwina rwĩmbo rũkorwo rwa John Ndiso, wagakunga kunga cũcũ Cũcũ ĩ wagakunga ĩ. Eh, rũu. Wĩra waku nĩ Nĩguo ndainaga tũrĩ ona cũcũ hau. ũrĩhana. Eh, gwake kĩroko nĩ magĩirie cũcũ ũrĩa maugĩte. Moka mayaniko ũmwe Na atigire wainĩra cũcũ ndararingwo nĩ tha mwamũinĩire wagakunga ma. kũ matigire manjĩra atĩrĩrĩ ngũikaria mũciĩ mathiĩ na cũcũ. Hĩndĩ ĩyo wĩigana atĩa? The class 6. Ndaika njikarie cũcũ, njikarie mũciĩ mathiĩ na cũcũ. Mathiĩ na cũcũ nĩ makangĩra, nĩ mekũngĩra magĩũka na mũruti wa wĩra. Ngĩmoria ngũtigwo ndĩ ndũĩ. My uncle ũmwe akĩra my aunt mũnengere igana. My aunt akiuga igana nĩ mbia nyingĩ mũno tũmũhe 50. Na ngĩnengerwo 50 na ngĩoya na ngenete mũno mũkĩrathiĩ mũngĩre. Kaĩ nĩ kaĩ ndĩramenya nĩ kũhenio. Ngĩona tondũ ndatigwo ndĩ nyika ngĩenereria kamwanake kamũrata gakwa tondũ ndĩna chwani ya tumĩre tũkamĩrĩe ngumu. Nawe ũkĩonda tukiumĩra tũkĩthiĩ tũkĩrĩa ngumu citũ. Twacoka nyũmba tũkĩigua guoya tũgĩthiĩ kwao. Reke ngũtarĩrie ngĩũkĩra kĩroko ngĩcoka mũciĩ ndakorire nyũmba nĩ tharie ĩgwĩte thĩ yothe. Nũ waruta mĩtugo ĩyo? Ah, ke njarie tondũ ndiĩ ndahe mũndũ ũngĩ story ĩno no ndĩrĩ ndeka ũguo Wambũi, ndĩrĩ ndakinya handũ ngoya ibuku ngandĩka story yakwa yothe my future. Ngakinya handũ ĩgakinya handũ center ngakinyĩra my auntie ũmwe wanjĩkĩte onake ũru mũbĩcĩ ekĩte rũ agoka agakora Mũbĩcĩ nĩ mũrũwe. Mũrũwe agoka agakora ibuku ũrĩa rĩbana ĩ athoma akĩnjĩra hii kitabu nataka nichome. Ngĩmũria nĩkĩ? Unataka kumaliza hii story either unjiue ama ukufe juu unaweza kufa. Unataka tusome tusome nini? So huyo jamaa alinipea hope ya maisha tondu anjirie mimi nimesoma, mimi ni nasomea kuwa jaji, ngagura ngari na ngwandike utuike ndereba wakwa. Nĩ ndakenire mũno tondũ nĩ aheire hope ya maisha na nĩ njĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ ndarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Koguo rĩu rĩrĩa ndathomire ibuku Ibuku rĩu kaĩ wandĩkĩte atĩa? Wandĩkĩte nginya story yothe rĩu matharaũ marĩa mamu ĩĩ wao yothe rĩu agwĩkire? Yothe ũguo ndĩrakwĩra rĩu noguo ndandĩkĩte. Ndeire hope ĩyo nĩ ibuku ndatarũrire na ngĩmwĩra tũrĩcine. So hata sijawahi pea mtu mwingine hiyo story ĩno rĩu ndĩrakũhe. Nĩ magĩtharia nyũmba? Uga ĩĩ. Nĩo matharia? Nĩo matharia. Koguo yatharirwo nĩ my uncle na neighbor. Mekire ana ti gũtharia tondũ yarĩ ya mbaũ nĩ kũrutanio. Gĩkĩ gĩkagwo mwena ũyũ, gĩkĩ gĩkagwo mwena ũyũ, gĩkĩ gĩkagwo mwena ũyũ. Makaruta mabati turasi ikarutanwo ũguo, kũrutanio kũrutanio. Kĩnetherwo ngari ya ng'ombe ĩkuo. Aya, mũnyaka matiatharirie na ndakomaga tondũ ndakomaga riko, no riko rĩarĩ na rumu ĩmwe na ĩno ĩngĩ nĩyo twarugagĩra. Mũruti wa wĩra akĩrwo mũndũ guothe egũka gũkũ mũrathe mũgue tũgũcira. Koguo ndaingĩra ndakorire mũruti wa wĩra arĩ mũmĩrũ. Jamaa mwega muno tondu ndakinya ndora anjirie nilisikia wakiongea hawakujua kama nasikia Kikuyu lakini walikuwa wanasema kuna kijana ako huku acha atokee hata kama ni kukua chokora akue chokora. Haya. Lakini jueni mwanaume kama mimi kuja tu survive. Mimi pia mimi nimegrow na shinda. Nuru nanie tondu ndari bandite marigo kuu gicagi koguo no ni kwendia ndendagia Na ona njĩra gĩa nguhĩ kũrĩa. matiakũiguagĩra tha. Matianjiguagĩra tha. Yume kũ? Akamĩciĩ nĩ ndogo. Yume kũ? Nĩvo tũgoka tũkanjia gũikara na njama ũcio no cukuru nĩ twarĩ tũingĩte. Cukuru ĩgĩũka kũhingũrwo ĩ my auntie ũmwe akĩthiĩ akĩaria na my mom ngĩmwĩra rĩu ciana ciakwa nĩ cianebebire cousins ciakwa tũgwĩka ũ ũkwe niĩ rĩu ekũnjoya niĩ atige gũikara ta mũrogi tondũ rĩu aikaraga e ika gwake Ndena ciana. ndena ciana acoke oe my sister ũmwe Arĩa maciarĩtwo nĩ mũthuri ũrĩa kũrĩa Eh, mami na kũu ahikire. kũngĩ rĩ my mom aigua ũguo akiuga nĩ sawa my auntie agĩũka akĩnjarĩria akĩnjĩra tũthiĩ gwake ngathomagĩra gwake ngĩmwĩra Agũkorwo nĩ sawa. kũrĩa kwa cũcũ. Andũ arĩa gwake rĩu gwake gwake cũcũ Agũkora ndakĩrutwo kũrĩa ĩ, gwa cũcũ matharirie. kũrĩa matharirie ndikena kanyũmba gakwa hau ndaikarie kĩndũ 3 weeks ndĩ nyika tondũ twarĩ aingũ cukuru Warĩaga kĩ? ndarĩ na marigũ na ndabandĩte na ndabandĩte mĩtĩ ndabandĩte mũgũnda ũcio ndabandĩte marigũ maingĩ mũno ona mĩtĩ yothe ĩ mũciĩ ũcio nginya ĩrĩa ĩrathaũka thaa ici nĩ niĩ ndahandĩte ndĩ mwana kũ Na nowe werugagĩra. nĩ niĩ ngwĩrugĩra rĩu nginya yakinyirie handũ mũndũ ũcio ngĩmwĩra atĩrĩ instead ya tũkue tunapika chakula mbili tũrugage ĩmwe twĩ arũme alafu nĩ ndarĩ na kaũgĩ anga o kanini kana nĩ Ngai mimi siwezi jua nĩ twagĩthiĩ gwa kwa my auntie ũcio twĩna my sister my auntie ũcio arĩ na kanitha nene mũno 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 ũmũthĩ nĩ aiyũraga andũ oke akaiyũra angĩ different Hĩndĩ ĩyo. hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana ngwĩre story ĩyo yake kana ndigane nayo ndĩmĩ skip Ĩhĩ twĩre no ndũkamũgwete na rĩtwa. no ndikamũgwete na rĩtwa my auntie akua mtulile koguo rĩrĩa atoire ithuĩ twathire gwĩkwo sacrifice twakinya na kũu ĩkĩonekana niũ maũndũ maya ma andũ agima ĩ anga nĩ ndĩmoĩ koguo niĩ ndiĩ virgin no my sister ĩ nĩ kathakame kega kahoreru atũmirwo Mĩrũ my sister akĩhe story kũrĩa athire kwarĩ na ciana bakubĩ 20 kĩndũ no my mom aenirio ae my sister atwarwa Mĩrũ kwa mũtumia onake mũrata wa my aunt wĩ wĩikaraga ũguo ate ciana kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ sacrifice twathire kũrutwo my sister athiĩ na kũu akora twana tũu nĩ tworaga kwĩ rumu ĩrĩa meragwo matikaingĩre na my auntie no athiaga na kũu no rĩu niĩ tondũ gwatuĩka ndiĩkwo atĩ koguo no andiĩcokia na gũkũ mũciĩ akũthiĩ kũnjokia acoke ũyũ atũmana nake kũrĩa athiĩ arutwo auge athire kũ koguo no nginya aikare na niĩ kĩngwĩra mathĩna manyambĩrĩria hau ndarĩire gĩtheri January to December Kwa mũndũ mũtongu ũguo. kwa my aunt ti mũndũ mũtongu kwa my aunt na ti gĩtheri nĩ mbembe mũcuku gĩkombe kĩmwe kĩa mboco twacenjeirie December nĩo twarugire chapo ciarugwo mũndũ agairwo ithathatũ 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 na aruti ake a wĩra arĩa marĩ kũu ke nĩwe kana arĩ na kangasi nĩwe kana kamũcere gake agatherũkia kamũcere kau gake hau akerĩra ithuĩ nĩ gĩtheri na mboco cai twakama mbũri twakama tweragwo tuoe gĩkombe kĩmwe kĩa iria no tondũ twĩ anyotu kengwĩra cai twanyuaga cai wana red na maĩ nĩ ma rũĩ ti ma tapu maya Inyuĩ ũcio no mwerugagĩra? andeithia ĩĩ ithuĩ twarugagĩra no andeithia thĩna biũ Ekire ũguo nĩkĩ? ndiũĩ Nĩ wamwaragĩria nĩ wageragia kũria. Family itũ we ngiuga nĩ niĩ mũhoreri anga nĩ niĩ mũhoreri ciang'ang'a me nginya ngoma O we njũĩ. nĩ niĩ mũhoreri nginya kwaria anga nĩ niĩ njaragia njaragia ndĩnyihĩrie tũngĩciragia kũgarũrĩra nĩ ithuĩ twĩbange atarĩ kuo twendie mababaĩ nĩ twaiyaga mababaĩ make na rĩu nĩ kũiya twendie nĩgetha tũthĩe mbembe na tũgũre sukuma kana tũrĩe na terere Arĩ na mũgũnda wa over 30 acres. Koguo nĩ tũguo twamũriragĩra nũgũ. Gwitũ ciĩtagwo, Embu ciĩtagwo magũna, no gwitũ gũkũ Gĩkũyũ ciĩtagwo nũgũ. Nũgũ nĩ ndĩraciona gũkũ no kũrũga irarũga from tree to tree. Twamũriragĩra itikarĩe mbembe. My auntie anitesa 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 ke ngũtarĩrie he mwaka ũmwe ndaingĩra class 8 ndathomire anga kĩndũ mĩeri ĩthatũ thĩinĩ wa mwaka mũgima. Ngathiaga cukuru Monday, ngathiĩ rĩngĩ next week Tuesday. Nĩkĩ? Nyambe ndire nũgũ itikarĩe mbembe. Nũgũ ciarĩa mbembe ngũkoma kũ? Mamu wanyu nĩ amenyaga maũndũ maya? Ũrogi nĩ riri. Ukisikia kuna vifumba macho ziko. Tondũ ũngĩkunĩkwo maitho wambũi ndũngĩona what next. Kũroaga gũtuĩka guo. Ĩĩ nĩma, amina. Mũthenya ũmwe my, my, my sister rĩrĩa kũrĩa endetio Mĩrũ, nĩ athire akĩona rumu akĩingĩra akorire mũthuri enoi arigicĩrĩtwo nĩ nyau makĩaria na nyau kwaria. Akĩigua kamũratawe kũratuĩka kendio, agĩkera kathiĩ nĩko gekuoywo. Akĩthiĩ agĩkera nĩguo ndeigua tume tũre. Nako akĩra mũratawe nĩ tũkora, kau kangĩ, kau era rĩu, kaithirwo mbere ya korĩte. My sister rĩrĩa onire nĩ kora ĩ, aumire Mĩrũ mũthara magũrũ. Ambatĩte agĩkinya vandũ akĩnoga, na nĩ kana kanini that time ge kĩndũ class anga two hau kĩndũ two. Akinya mũthara, Akĩigua nĩ wanoga akomire rũtere rwa barabara na agĩkoma. Okĩra onire mũciĩ ũratoga nĩ kuu nĩkuo aingĩrire. Ũguo nĩguo ahotire kuuma Mĩrũ. Na ngũtarĩrie ketha ũguo ndakwĩra ũrogi nĩ riri. My mum augire ke kĩrĩa arenda no mwana wake. Ngui igĩtũmanwo na mwana agĩũka na ndeto ici itirĩ ciarĩrio nginya ũmũthĩ ũyũ na ndirĩ ndacigua na itirĩ ciathiĩ na mbere ciakinyire mũico. Eh, niĩ Your auntie ndiagĩtigwo arĩ oho? Ĩĩ, ndiagĩtigwo kũrĩa rĩu. Rĩu hau nĩho mateso manjikarĩra completely. Ngĩkinya handũ mũthenya ũmwe kwa my aunt, athikĩte mũtumia wa gatatũ, wamũthikĩtie arĩ na mbia tondũ arĩ escort wa Kĩbakĩ kana arĩ Moi, something like that. Na arĩ mũndũ wĩna, Kamũgwete. ĩĩ, arĩ mũndũ wĩna kanyamũ biũ mũthuri ũcio, no nĩwakuire. My aunt karete ke nĩ anjikarĩrĩte niĩ ndamũthambagia magũrũ Jutes niĩ ndamũhũragĩra nguo Wambũi e mũthenya ũmwe niĩ mwana nĩ mwana e mũthenya ũmwe ngĩmũthambia magũrũ tũikarĩte ũguo ahũrĩirwo thimũ rĩu ndakigĩrĩrĩte magũrũ kĩrainĩ ũguo ndĩmũthambie kuo ndarĩkia githĩ ndikũruta rũrũ rwakinyĩrĩra haha igũrũ rĩu nĩwona rĩu nĩ mũtumia wa kanitha ndekĩra mĩbuto akĩhũrĩrwo thimũ we thimũ oire akĩmaka akĩrekia rĩu niĩ andikĩ haha mbere ũguo ndagĩkarĩte gacitu niĩ ndikĩna tũtoro twa gĩcagi tũrĩa tũkuhĩ Agũturamĩire hau. ah ngoro ĩkĩnjĩra usiangalie maitho makĩnjĩra kwani we ni mjinga Arũme. unawezaje kosa kuangalia Arũme. ai nĩ ngũrora kana ndi aca nĩ ngũkonifamu kwani nimeona nini na ngĩrora nĩ ndonire kamenyereri ka waiti Ngunĩko ya ũkĩ. Eh, nĩ ngunĩko ya ũkĩ nĩ ndona ya waiti no ngorwo nĩ yanjĩra we nĩ wahĩtia mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũmũhũrĩra nguo rũĩ twahũragĩra rũĩ na ngĩhũra ngĩtiga kamithi nake na kuu ndahũraga ciothe ndauga nĩ nguo rĩu ndahũra Nginya ciothe. mithi. Nĩkĩ tata ndauga nguo ciothe nake? koguo ndauga cio Nginya mithi nginya ngunĩko. nginya ngunĩko ĩ Agakũne ũhũre. ndirikana ndĩrĩ ndaciũra we Ah. Wĩna ma. ngwenerie ndũĩ Tata niĩ wa. ngwenerie ndũĩ ndathiĩ kũhũra ngĩtiga kamithi gake rũĩ Deliberately kana ndwamenyire? ndiaririkanire anga Ndwamenyire. ngĩanũra kana ni atĩa kwathire sikukumbuka sikuwa na kum, yani si niliacha kama sijui oko tukwa agĩũka rĩu kũthiĩ kwanũra nguo ciake akĩrora kana nĩ theru ĩ akĩona bana ina nguo ĩmwe aba akĩnjũkĩria arabu rĩu kũrĩa twakomaga tũtiakomaga nyũmba twakomaga ikũmbĩ ikũmbĩ rĩakagwo na mĩtĩ ya mĩcimoro mũmĩtaga ũguo Kĩkũyũ Mĩcimoro nĩ ĩrĩkũ rĩu ma? mĩthĩrĩgũ Ah, mũthĩrĩgũ. Okay. Eh, ĩyo yakagwo na ũguo koguo rĩu ona gũgũkĩria ti gũgwĩta nĩ akoya kamũtĩ ũkĩrai Rĩu nĩ gũkĩrio twokĩrio tondũ tũkomete twĩ Mũrathecacecwo thĩinĩ na kamũtĩ. Ĩni ĩta kĩnyomba ĩgitĩtwe yakĩtwo ta gĩtirenge mũgĩtaga gĩtirenge kĩrĩa kĩa kũnyita nyoni Ona- Ikũmbĩ gĩtara. Itara. Itara nĩrĩo ikũmbĩ kĩembu. Itara. Koguo rĩu ũrĩa rĩakagwo na tũmĩtĩ ũguo ĩ. Ona ũrĩa rĩakagwo ũguo na tũmĩtĩ kũingĩranio. Tũkĩingĩranagio. Eh, rĩu ithuĩ tũkomete kũu akĩnjũkĩria ngĩũkĩra akĩnjũria nguo yakwa ĩkũ. Kai. Wokĩrio thaa cigana mwana witũ? Ndingĩririkana exact time no tondũ twarĩ toro ĩ koguo nĩ kuonania twarĩ arĩu na tũgakoma. Ndokĩra ĩ Ngĩmwĩra, ai, ndĩ hau. Kinyĩria ũgatiga nguo yakwa rũĩ. Akĩingĩra nyũmba gwake. Akiuma na tawa. Akĩ, ambire akĩnjĩra ngĩre, ngĩmwĩra nĩ ũtukũ nĩngagĩra rũ. Akĩingĩra gwake akiuma na tawa wa ngirathi. Kanyitĩte tawa inũki, ai, agĩikũrũka. Ĩ, njama iria twarĩ nacio cia wĩra ĩ, ciarĩ igĩrĩ. Ũmwe ngĩmwĩra atĩrĩ, badala ya tumwachilie aende, ah, marĩ Kisii, wa Kisii. Badala ya tumwachilie aende, tumfuate. Kaĩ nguo ĩno ĩna kĩ ĩragĩrwo ũtukũ? Ndiũĩ. Rĩu twĩ mũgũnda-inĩ gwake haha igũrũ ĩ, nĩtũramuona ũrĩa aikũrũke. Huyo jamaa akaniambia kuna haja tuteremke, si amefika? Eh, wacha tumngojee hapa, tukiona in case tutateremka mbio. Tukimwetera na akĩoya nguo na akĩambata. Ũrĩa tũtigire nyũmba ĩ, aigua nĩ twauma nake agĩũkĩra. Akĩmundia gatawa. Nũ Akĩona mũtigire nyũmba? Ũmwe wa wĩra wake. Tondũ arĩ na aruti erĩ a wĩra na ndĩ kũu. Mũndũ ũrakĩigua mũgũnda nĩ mũnene nĩ ekathate. Okĩra amundia gatawa rĩrĩa onire nĩ twauma ĩ, njama agĩciria reke anake aume oke atũkore. Rĩu nĩ ahoria gatawa atigire agĩakanaga. Twĩna kuu o bingo rĩu tũmwetereire oke o bingo akinya tũrorereirie tũcokete ĩ. Mũgũnda ekathate nĩ mũnene ti kanini. Tũcokete tuonire o mwaki. Iya. Tũgĩteng'era ihenya mbũri Nyũmba ciothe. yahĩa mithi. Nyũmba ikũmbĩ. Yahĩa kamithi. Ikũmbĩ. Yahĩa nĩ ũndũ wa kamithi. Ti nyũmba ikũmbĩ. Nĩrĩo rĩahĩa. Rĩahĩa kamithi. Ikũmbĩ rĩna mbembe. Ikũmbĩ rĩna tũindo twa mũthuri ũrĩa iria cia kwa jeci tũtĩ tũrĩa twa gũikarĩra itanda iria cia gũkomera nguo cia nona tuwe tũrĩa makũnjaga ũguo magakua tũu twĩna tũcuma kanyamũ gakũnjagwo ũguo na ũthiĩ ũnyitĩte ũguo no nĩ gatĩ gatanda gakũnjagwo wega ũguo rĩu mbũri ciĩ rungu wana ciĩkuoya kiugo ndũĩ mithi twateng'era twageririe kũhonokia tũkĩremwo kĩndũ twahonokirie nĩ ngũkũ no mbũri Mbũri nĩ ciaheire. eh eh mbũri rĩahĩa ĩ mũkanda wa gwĩrwo ĩ mbũri ĩgau ĩgatua ĩkauma eh mo nginya twacarĩtie ũtukũ ũcio yagĩte nĩ ũndũ wa kũhĩa yahĩte mũno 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 na tũgĩkoma Mwakoma kũ? eh twakomire rĩu riko rĩ riko riko Tataguo akuga atĩa rĩu hĩndĩ ĩyo? Eh, nĩ mwacina mũthuri nĩ egũka nĩ mũkũmwĩra mwacina mũgĩka atĩa Mũthuri wake? Ĩĩ akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo agĩũka oka ĩ agĩtwĩta meeting tũgĩikara thĩ twĩra rĩu ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ no rĩu niĩ itakĩramaka karĩ niĩ ndĩracinire Githĩ kwĩna ũrĩa ũracinire? Gũtuĩka ũrĩa ũracinire ĩ nĩ ũyũ. Nĩkĩo aratigire ta ũgĩakana. Ũkĩra akĩamba akĩmũnyita mĩmero akue amũrage. Ũi ma mwana wene. Njama ũcio agĩtetera agĩtetera akĩrekio. Mũthuri agĩikara thĩ. Eh, mũthuri ũcio arĩ mũru tondũ. Mũtiramwĩra nĩ kamithi. Ona ũgwete kamithi wewe. Mũtikũmwĩra nĩ kamithi ka Ona wambe ũgwete kamithi wewe. Mũthuri ũcio arĩ mũru na arĩ mwaganu. Nĩ arakara ũguo Wambũi ngũtarĩrie kũrakara gwake ndahotaga kwaria nĩ kũnyenya gũtondoira kũnyenya nĩ Wauga arĩ mwaganu nĩkĩ? Eh, na arĩ na hinya koguo rĩu na nĩ woĩkaine ngumo nĩ kwĩ andũ arĩa moĩkaine ngumo ũngĩhĩtĩria ng'ania nĩ wakua ũcio nĩ Nĩ woĩkaine waganu wa mbara. ĩĩ completely ona ithuĩ twarĩ na wasiwasi no ithuĩ twĩ na njama ũyũ ũmwe nĩ tũramenya atĩ ii nĩ ithuĩ ũmwe etagwa Julius ũcio ũngĩ etagwo Hesbon mũthuri agĩikara thĩ eh mũgacina na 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 kĩmũria anko ũroiga we indo ciaku ihĩrĩire kũ ĩ gĩtanda nĩ kĩrĩkũ ĩ aha thĩ aikarĩte arĩ na cuma okay I think target was me tondũ rĩrĩa ndaririe ũguo ndanjokeirie ndaiguire ndĩ cuma ĩno cuma R8 eh, R8 Arĩa moĩ maũndũ ma njeci nĩ moĩ tũcuma tu tũkoragwo itanda-inĩ icio. Ndaiguire ndĩ cuma ĩno, haiya, ngĩthiĩ kũrora ĩ, nĩ mwau rĩngĩ igũrũ, ngĩthiĩ kũmĩnyita ĩkĩhĩtia ĩkĩngũna rĩngĩ barĩkũ? Haha mbaru. Ngĩthiĩ gũcokia guoko ngĩona mũndũ ũyũ nĩ ekũnjũraga, ngĩthiĩ gũkĩra ngĩigua yangũnĩra rĩngĩ haha. Kĩngwĩra Wambũi ndokĩrire kuma tawa makinya merĩ ngĩgwa ngĩthugumĩra. Ndokĩra, ndokĩrire na marũrũ. Ndamũrorire direct to the eyes. Maithori magĩitĩka na kengwĩre nĩ ndarĩrire. Ngĩmwĩra kengwĩre nona ũguo angũna na cuma no ngakũra na no ngagĩa hinya na no ngagũkũna nayo. Direct. Mamaguo. Ĩĩ nĩguo ndamwĩrire ndĩmũrorete Kaĩ direct. Embu na Kĩrĩnyaga mũtarĩ mĩgiro. Nĩũĩ gwitũ Gĩkũyũ mama wa mũndũ nĩ mũru ona kũrĩ ithe. Tũiguaga angĩgwĩthũĩra mũkonyo, meraga mũndũ nĩ magũthũa mũkonyo. Kaĩ mũtarĩ mĩgiro? Niĩ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ kana gũtirĩ. No ndakwĩra ndamwĩrire direct to the eyes. Agĩka atĩa? Aikarĩte thĩ ũguo nona ũguo ndagũire ndokĩra tondũ ndokĩrire maithori magĩitĩka. Mbere ya mbere ya ndĩrĩte ndambire kũmũrora ngĩmwĩra wona ndaneneha ndagĩa hinya no ngagũkorwo naniĩ na cuma. Ũigue ũrĩa ndaigua. Ndarĩrire. Macoka nyũmba Rĩu ngakĩona no nĩatigana ahĩtie. nawe. Eh, ana ndaririe rĩngĩ no kokiria akĩingĩra nyũmba mena mũka. Agĩkira agĩkira kĩndũ ithaa rĩmwe ndirĩ ndĩrakira. No ndirarĩra nĩ nĩ ruo rwa gũkonwo. Tondũ mũndũ ũcio angũnanga atĩa na cuma. Nĩ rũmena rũrĩa ũronio. Anjĩtire anjĩtire gwake okire akĩnjĩta gwake nyũmba akĩnjĩra aka akĩnjĩra kengwĩre mũngĩkathia andũ ano ũtaĩtĩtie ĩ ano wĩtĩtie rĩ mũkiraga Ha? ngirage kwaria ĩ no gũtũme wone ũndũ mũru ũno ũguo aranjarĩria ũguo ndarenda kuga sorry Akĩnjĩra ndirĩ na thĩna nawe, coka. No ndĩrarĩra. Ndokĩra the following day, ngĩrwo ngathaĩke mbũri. Njagĩrĩirwo gũthiĩ cukuru ndiathire. Nĩ nĩ ruo tondũ rĩu ndokĩra nĩ ndaiguire ndĩna ruo mũno. Ndiathire. Hĩndĩ ĩyo ũrĩ class 8? Ndarĩ 8 that time. Ndathiĩ cukuru, ndathiĩ gũthaĩka mbũri, ngĩkoma ngĩkoma gĩthaka-inĩ kĩu. Ngĩũria, ngĩanjia rĩu, ngĩrora igũrũ rĩu, ngĩanjia kũria Ngai rĩu anyumbaga nĩkĩ ko ũtangĩnjũraga at the point eh ũtangĩnjũraga njere rĩmwe no ndĩ hau ngomete ĩ ngĩũkĩra ngĩanjia kwĩra Ngai sorry nĩguo ndakwĩra maybe nĩ wanyũmbĩte na gĩtũmi na ngĩũkĩra ta mũndũ teneka ũndũ kana ta mũndũ wĩkĩtwo ũndũ ngĩũkĩra ngĩtiga mbũri na ngĩcoka mũciĩ the following day ngĩthiĩ cukuru Pole. ndathiĩ cukuru ĩ Ndakinya ndĩ mũcerere, mwarimũ akĩnjĩra ndĩmũnengere guoko ingĩahũre ingĩ tũtiakĩmenyerete primary wacererwo no nginya ingĩhũrwo iboko ciaku cigana ũna. No ũrĩa ndĩrathiĩ, ndĩrathiĩ ta mũnjeci, mũnjeci akĩthiĩ guoko gũkũ kũmwe kwa left gũtimuvaga, kũrĩa kũmuvaga mũno, thiĩ ũkarora ingĩ right ũguo gũkũ gũtithiaga nĩ kũmenyera kũnyita mũcinga. Rĩu niĩ gũkũ nĩkuo gũtara move. Gũkũ rĩu ngĩmwĩra atĩrĩ labda unigonge hii hii imeumia. Kĩnjũria kwa nini karĩ kairĩtu kanini kandĩkĩtwo nĩ nĩ aciari. Ngĩmwĩra wewe niko mgonjwa na siko mgonjwa vizuri, niko mgonjwa vibaya, niligongwa na chuma hii side. Na nani na meaniko. Tuciandoririe akĩnjĩra enda hospitali. Ume akĩnjũria umeenda hospitali hapana. Nĩkawaire mbia. Mũthenya ũcio akĩngwĩra nĩ ndarĩire soft tondũ ndarĩire irio ciake cia mwarimũ. Nginya ngĩũpũka itangĩkũnwa rĩngĩ. Ngari cia mwarimũ. Yaani Lanji thĩna ũrĩa ndarĩirie yake wonagio tondũ rĩu nĩ mũciĩ. ndaheo ndawa. Ĩni. Ũi. Ndarorwo ngĩoneka ndinaunĩka no ngĩheo painkillers no ndarĩ na ruo Nĩ biũ. ũimbo. Tukiendelea tukiendelea na maisha ngĩgimara ndagimarĩra gwake. Ũkũgimarĩra o kũu. Na ngĩnina mĩthenya ĩthatũ ĩrĩa tũninaga, wa kana ngĩohora kĩronda kĩu ingĩ no Maũndũ nginya mau nĩwe mũndũ ũreĩka maũndũ mau mothe? Kuohora ũrĩa ũgũtwara ingĩ ndagĩũkaga no Mũtiri waku eku? Mũtiri no nginya oke ingĩ gũkũrorereria ndũĩ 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 no rĩu ngĩohora. No mũtiri wakwa ĩ nĩ mũbĩcĩ koguo ndena shughuli naniĩ ananginyĩra akĩnjĩra we jifungue si Nĩ mafuta iko mũbĩcĩ hapo. atĩa? Kijana yake ni my cousin Okay. wandwarire. Okay. Ndarĩkia ĩ ndokĩra kĩroko rĩu ndĩ hau nja ĩ mũthenya ũmwe akĩndora ndiũĩ twaranĩirie ndũĩ I can't remember kĩrĩa twaranĩirie nake wega agwete cai Ndũkanjĩre nĩ amĩkũnithirie agũgũitĩrĩria. magũrũ-inĩ makwa ndanjitĩrĩirie akĩnjĩra tiga nĩ anini we ndingĩagũkũna ũkue Noguo amĩkũnithirie ndarigirwo mũndũ wa mangua atĩa ndĩkĩ mũgimaru ndĩkĩ mũndũ mũgima ndaumire Embu Na ndũrahona. in fact ndĩna 5 days Ndaumire Embu gwake. Nĩma warĩ na hinya. Ndĩrenda gũtaria distance kuma Marang, kuma ma, Murang'a town kũthiĩ Keno magũrũ ndainũka gwitũ. Ũmũthĩ tiga nĩ kũita itangĩkwĩra nguonie nũndũ wa kũthiĩ ũguo kũbĩrana magũrũ. Ngai. Mũndũrũme angĩtua kũgimara na ndagĩtarĩ ngothi ĩno ya igũrũ nĩ ĩrutagwo no igũrũ ndĩkoragwo kĩndũ gũkũ igũrũ no haha thĩ he handũ ĩkoragwo ĩnyitĩte hau thĩ nĩho akoragwo na kĩronda nũndũ wa kũbĩra na magũrũ ndabĩrania kĩronda Nĩho gĩkĩnjĩka ekagĩrwo ngwati. ĩĩ nĩyo ĩkagĩrwo ngwati good gwitũ Ndĩ bakĩnjĩka mũndũire nĩ njũĩ Ĩĩ. maũndũ maya. bakĩnjĩka biũ ĩkĩhana ta kĩrima Ngai. ngĩkinya Embu ĩ thakame rĩu nĩyambirie gwĩtĩka Rĩu mũgũthiaga no kũ? ngũtarĩrie rĩ ndĩraigua ruo nĩndĩrarigwo atĩrĩ mathĩna maya mothe mekũnyandama nginya rĩ no niĩ ndĩraigua ruo ngĩigua airĩtu makiuga atĩrĩrĩ ona ule jamaa venye anatembea ni kama ametairi kai ngĩona eh, ngĩthiĩ kũrora ngĩona hana maĩ kumbe nĩ thakame tondũ ndarĩ na mũbuto wa mburaki ngĩkinya mũciĩ mai mamu kũnyona anjĩrire oh no kae eh, coka kuma What? Ngĩmwĩra haya sawa ndirĩ bata gũcoka thaa ici nĩngacoka rũciũ. Ngĩingĩra ngĩkoma. Ndambire kũingĩra hau gake gĩtĩ-inĩ. No ndaikara thĩ ũguo nĩ ndaiguire karuo sharp. Kai ũi ma. Ngĩciria ndore kaba itangĩahorire. Tondũ kũrora ũguo irima rĩrĩa ndonire Wambũi, ndonire irima ngĩigua ta ngũita maithori. Arabu ruo rũkĩongerereka rĩu. No kĩe ngwĩre kũuma maitho nĩ kũru. Ndokĩrirwo the following day tene. Coka ũkua. Na nĩ wera mamu wanyu? Ndũraigua wega? Ĩĩ nĩ ndamwĩra no rĩu ndiakĩmwĩra kengome basi akorwo nĩ ũkanjoka nĩ tũgacoka rũciũ nĩ ũkanjokia rũciũ. Nĩkĩo wanjokirie. Ndũkwamba gũtwarwo thibitarĩ? Handũ ĩ. Rĩu we nawe rĩ wakirĩrĩirie ruo mĩaka ĩyo yothe ũkĩona mũthenya waku o ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ nĩguo kũhũra thabarĩ? Aha. Baba ũguo ndekire ũguo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenagĩra marĩa ndagereire. Na mũtwĩre nĩ wacokio mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ nĩ ndacokio mũthenya ũyũ Wecokio nĩ ũngĩ. mamu wanyu kana nĩwe wecokia? My mamu. Hĩndĩ ĩyo nĩ agwĩkĩra ngari at least. Ĩni. Twacoka rĩu twakinya kuo ĩ. My auntie akiuga ũguo arokire coka onake. My mom nake akiuga nawe kuo menya ndwĩna wĩikaro tigwo gũkũ. My auntie akĩnjĩra nawe akorwo nĩũrenda gũikara gũkũ ũrĩme. Rĩu Mũgũnda ĩka ũraikanĩria ĩno. ũguo nĩkĩ? Niĩ ndikĩarĩ mwana ũrĩa warĩ mũmene thĩinĩ wa family out of 38 cousins. Nĩkĩ na ndwakĩrĩ mũremi kana warĩ mũremi? Ndiũĩ, ah, ah. In fact mũndũ thaa ici nĩo mangĩruta wĩira wakwa mauge nĩ tũgũkinyĩra hau. Kana nĩ ũndũ wa haha ha gũciarwo ũgacoka ũgatigwo wĩ wiki mamu wanyu akahika? I think rũmena rwaumanire my mom aikĩra mũndũ matendaga. Oh. Tondũ my mom nake aikĩrĩte mũndũ mũkũrũ kũmũkĩra mũno. Na nĩ mũirĩtu mũnini. Oh, family ndĩendaga mũndũrũme ũyũ. Ndĩendaga mũndũrũme ũcio. Okay. Ona nake my mom nake no etue kichwa ngumu tondũ nĩ last born athiĩ ahika. Rĩu family I think vau nĩ ta anga rũmena rwaingĩrĩire kana makĩanjia rĩu anga namo matũmaga rũmena anga mwena wakwa tondũ my mom nĩ mekũrũa no rĩu nĩwona niĩ ndiĩhutio nĩ mũndũ. Niĩ nĩũrona niĩ no hũrwo. No my mom ndehutĩkia. Haya. Nĩndacokio gwatuĩka nĩme Embu. mũgũnda eka. Ngĩmwĩra nĩ sawasawa nĩngokĩra rũciũ nĩme kĩnogo kĩa ũmũthĩ. Ndokĩrire 6 na icembe. Agĩũkĩra thaa iria okĩraga thaa ithatũ akorire nĩmĩte magĩka macai matira matirĩ maranjarĩria. Ngĩrwo nyumĩre nganyue cai ngĩmera njigĩrai ĩ. Nĩngũnyua lita. Rĩu nĩ cai wa nakũ tondũ ũranyua cai ũtarĩ kĩboki? Na nĩ cai wa na manjani? Tondũ iria gĩkombe kĩmwe mwĩkĩre mbĩrĩka ĩmwe ya maĩ kana nĩ ĩmwe na nuthu. Na nĩ twaiguaga ge kega tondũ we karĩ na mũrĩo. Akĩona mũndũ ũyũ ĩ, akĩnjĩra umĩra. Ngĩmwĩra ngumĩra ndakinya nuthu. Anjĩrire arega kumĩra ngũka ngũkũne, koguo umĩra. Ngiumĩra akĩnjĩra ndikarĩme rĩngĩ njige icembe. Later off icembe ĩgĩkinya o kawaida. Kaba ũtige, nĩ ũhonire? Nĩ ũhonire? Rĩngĩ Tondũ ndigũkĩnyitĩria o ũrarĩma. kũu. Kũrĩma nĩ anjĩra ndikarĩme rĩngĩ, kwa ndigũkĩnyitĩria oku njoke ngĩonaga kahora rĩu ngĩhonaga. Irima rĩu irima rĩu nĩ rĩaiyũrire rĩtarof no rĩaiyũra nĩ rĩandigire na mark tondũ nĩ ndagĩire tũtũnda tũnini. Nĩ ndathiĩ nginya thibitarĩ kũrĩa ndagĩtarĩ ngĩmũtarĩria akĩnjĩra ndarĩ ona ũguo no akĩnjarĩria akĩnjĩra ah basi no nginya ũkorwo rĩkĩiyũra ĩ. Nĩkĩo gĩtũmi no ndũrĩ na thĩna. Ngĩtigwo na tũtũnda ũguo, hau harĩ na irima tũtũnda tũigana ũna ũguo nĩkuo tũtangĩruta tuonanie. Ndũgũtuonia. No no nĩ wega, nĩ wega tondũ nĩ tũmaga maũndũ makorwo me sawa. Mũthako wa nĩ wagĩre mũno. Korwo nĩ ta ngwati. Nĩyo kanyoni oro. Eh, nĩ ta ngwati tuge ũguo nĩ ta ngwati. Nĩyo nĩyo ngwati yaku. Ah, ĩyo nĩyo ngwati yakwa tondũ ah, niĩ niĩ ingĩrika ho ĩ njĩraga nĩ mũndũ cokera. Makwĩraga wĩ sawa. Cokera. What are you? Eh, eh, what do you? Hey. Eh, Eh, where are cokera. you going? Eh. Come back here. Eh, eh, eh. You want to get lost? No. Eh, Oka. Ngai waku Eh. nĩ akũĩ. Eh, Haya, atĩ. ndĩrenda tũikĩrie hanini. Eh, Tũgĩcokereria Eh. ah, mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, ngwĩciria no ũratwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya ũkaigua rũgano rwa tha rwa mũthuri ũyũ ti Mayũyũ na kũrĩa ahĩtũkĩire. Na ndĩrenda twambe tũikĩrie nĩgetha twambe tũkunde tũmaĩ tũtũ twa gũkũ Nocras Riverine Sagana, nĩgetha twacoka rĩ atwĩre rĩtwa rĩrĩ Mayũyũ rĩaumire kũ na agacoka kuma Embu atĩa nĩgetha atuĩke nĩ atuĩka ũguo arĩ mũndũ wĩrũgamĩtie. Nĩ tũgũcokereria tũkunde tũmaĩ kana gacoda gũkũ Nocras Riverine Sagana. Nĩ ndakũnyita ũgeni o rĩngĩ mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV. Nĩ twacokereria na Mayũyũ tondũ nĩ tũkwenda kũmenya rĩtwa rĩrĩ rĩake Mayũyũ rĩaumire kũ na nĩ ha hakinyire auma Embu. Kĩgeranio nĩ ekire. Rũgano rũu nĩruo tũrenda tũcokererie mũndũ ũgwĩtwo Mayũyũ tũtarĩrie atĩrĩrĩ. Dithemba nĩ yakinya. Dithemba nĩ yakinya. Nĩ ũgũkoretwo nĩ weka kĩgeranio. Nĩ ndarĩ njĩkĩte kĩgeranio. Kĩgeranio wekire hihi nĩ wekire na mathĩna? Nĩ ndekire na mathĩna tondũ class 8 ndathomire kindu mieri ithatu thiini wa mwaka Mĩeri mugima. ĩtatũ. Koguo riu na ti ko ndathoma first term i hamwe, ni ngathii umuthi ngatira ngatira wiki iyo ingi yothe, thii next week rimwe ngathii mithenya iri, so ungi compare mithenya iyo i no ta mieri itatu. Ni ndirikana ngiuga gwika kigeranio ndainaga rwimbo ruru ruinagwa Ndatuĩtwo ta ngombo ya Tũraga mũciĩ. ndĩyũragia ĩ thĩna Thĩna ũyũ ũyũ ũgathira ũgathira rĩ? etagwa rĩtwa Wa werũ. wa werũ. Ndũrage hurũkĩte ĩ na nganyua Nĩgetha hurũkĩte. ũkarĩa ũhurũkĩte na ũkanyua ehe. Rĩu rĩu nĩwe ngĩka kĩgeranio rĩu ngĩthiĩ cukuru. In fact kũrĩa ndathomagĩra cukuru nĩ ka distance ka hakuhĩ like 8 kilometers. No ndathiaga magũrũ. Rĩu nĩho ngoka ngeka kĩgeranio na gĩkarĩka December ĩkĩingĩra rĩu. Ũkũnyita ngirĩndi ĩrĩkũ rĩu mũthomi ũyũ wa Twĩ mĩeri class ĩtatũ? 8. In fact Gutirĩ mundu wamakire ta arimũ. Nĩkĩ? I was number two. Ah? And the fact is, ũrĩa warĩ number one karĩ acokerete. Max ndarĩ na 278. Out Number of one, 500. number one arĩ na 336. No ake arĩ agũcokera. Koguo korwo tike nĩ ningĩ arĩ ndongoretie thĩinĩ wa cukuru. We nĩ wamenya onakorwo nĩ wagĩthomaga o mũthenya we ũngĩrĩ ũngĩrĩ kũnene. Ah, korwo nĩ ndarĩ background-inĩ ĩrĩa arĩ ĩnyitaga mwana wega ĩ. Maybe nĩ ndĩngĩathomete wega kana no okorwo rĩu ndĩngĩ mũndũ mũru biũ no kaba ũguo ndagereire mathĩna macio tondũ nĩ na rũgano No ndĩngĩneana. magũthomethetie mathĩna Na macio. mathĩna macio nĩ mathomithĩtie maũndũ maingĩ mũno. December yakinya ĩ ndũigua kũrĩa tũrĩaga gĩtheri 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 tũngĩcenjia no anga gakima tarĩ kuo na nĩ twendie mababaĩ tũthĩe mũtu. Wambũi December yakinya nĩ twarugĩirwo cabaci o kawaida twagairwo mũndũ ithathatũ no niĩ ciakwa itiararire. Ngano. Ndarire kengwĩre my worst food ũmũthĩ ũyũ nĩ gĩtheri. Nĩ ũrĩa wanakĩrĩa ũgĩkĩnyira. My favorite food nĩ cabaci. Iria Tondũ ndarĩa. acionaga. In fact ngwĩre niĩ ngoragwo na timetable ya kũrĩa na chapo nĩcio nĩyo ĩkoragwo thĩinĩ wa timetable mũno. Either lunch cabaci, supper kĩndũ kĩngĩ, supper cabaci, kĩroko cabaci, lunch njenjerie supper cabaci ũguo. Yani thĩinĩ wa kĩrĩa yakwa program yakwa ya meal ngoragwo njĩkĩrĩte chapo hau kabande kamwe no njuge nĩ ndarĩa cabaci. Nĩho ngoka rĩu December yakinya ngaingĩra form one. Kũrĩa ngũthomagĩra ndakwĩra nĩ kilomita ta 8 kana 9 kũthiĩ magũrũ. Koguo cukuru ĩrĩa ngũthiĩ ĩrĩ o hau mũringo ĩno ĩngĩ. Koguo nĩ the other side iyo ng'ambo ingine. Koguo icio nacio nĩ kilomita cingĩtwongera ta 2 thiĩ cukuru. Nĩ ngũingĩra form one. First term. Nĩ ngĩyũria rĩu. Na my mama agĩka shopping njega mũno ya mũbĩci nĩingĩra. Naingĩra form one. Nginya nguo ngĩgũrĩrwo. Nĩ mamu wanyu ũraruta wĩra ũcio ti Ĩni. tataguo. Ĩni. Kĩrĩa athire. First term. Ndĩku ngĩũria atĩrĩrĩ. Nĩ wathiĩ nĩ waingĩra. Nĩ yabingwa rĩu. Mũthenya ũmwe akĩnjĩra njikũrũke ngatahe maĩ ũtukũ. Wamĩta atĩa thukuru ĩyo? Ĩyo ndathomeire secondary. Masumo. Yarĩ Masumo ndĩ secondary school. Ĩmĩena ya Ũgwerĩ, Embu Ũgwerĩ. Thiĩte kũthiĩte Aiciara. Ngiumĩra ngĩũria atĩrĩrĩ ndaumĩra ũtukũ ngĩrwo ngatahe maĩ ũtukũ tondũ rĩu cukuru nĩ kũnene no ndĩrakinya ũtukũ. Na ndigũtaha. Ndoririo umekuwa kichwa ngumu eh? Sababu ulitai kwangu haukai, kesho amka uende. My aunt ũcio anyingatire ta ũmũthĩ tuge kĩndũ ta Thursday kana Wednesday hau tondũ nĩ ndirikanaga mĩthenya ĩrĩ itathiĩ thukuru next week nĩ kĩgeranio. Kuo ndaingatwo ndambire kwambata Embu town kũrĩa cũcũ aikaraga ngĩthiĩ ngĩkoma gwa cũcũ. Kĩgeranio gĩũka gwĩkwo kwĩ my aunt ũngĩ nake aikaraga mĩena ya Rũnyenje aikĩte na kũu. Kũu nĩkuo ndonire thiĩ gwake nĩgetha njĩke kĩgeranio. Nĩ ndathire ngiuma gwake ngĩthiaga cukuru andũ araihu mũno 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 nginya andũ nderĩte mwarimũ niĩ ndikanorio kũrĩa ndĩrauma nĩ kũnene tondũ no nyume tene njemanie na ngui kana mĩkora so nyumage o mathaa ma kawaida lakini nikuwe na make sure nafika shule before saa mbili. Ngĩheo rũtha nĩ mwarimũ ngĩka kĩgeranio tũkĩbinga cukuru twabinga cukuru ĩ ngĩambata Embu town gwa cũcũ ngĩthiĩ Mjengo. Mjengo ndathiĩ ona mayaniko ũrĩa ũrĩa wa watharĩtie nyũmba ngĩona mbeca ande ya 250 cũcũ akĩnyongerera ngĩthiĩ ngĩrĩba cukuru ngĩthoma thoma njikarĩte kwa my aunt ũcio akĩnyingata gwake. Cũcũ? My aunt. Okay. Anyingata nĩvo ndokire Embu town ngĩikara na cũcũ ngĩthiĩ akĩndwara cukuru ĩtagwo St Michael. Kũu nĩkuo ndathire cukuru St Michael ĩkoragwo opposite Kĩrĩmarĩ Boys St Michael Secondary School. Rĩu ndathiaga kĩbarũa mjengo cũcũ akanyongera mbeca. Mami ndararĩha bithi rĩngĩ? Aha. Arĩhire o ĩrĩa ya mbere? Nĩ kwaga kana nĩkĩ? Kana nĩ kũgirio nĩ husband? Twambe tuge kiugo kwaga. Twambe tũtũmĩre rĩtwa rĩu kiugo Reke tũhũthĩre kiugo uga kwaga. Na tũtingiuga nĩ kwaga mũno ningĩ tondũ ti kwa tarĩ. No kĩwoni wakwa ndigeragia kwĩkĩra meciria-inĩ nĩ kũrega kũrĩhĩrwo. Tondũ ndarĩ na hinya na Ngai nĩ wandeithagia nĩ ndona mbeca. Nĩ wathũkũmaga. Reke njuge Na ciĩbarũa. Na ciĩbarũa. Ngĩenderea ngĩthoma ngĩ boostagwo nĩ cũcũ na ngĩrĩkia tu. Ũkĩrĩkia nginya form four? Ĩĩ. St Michael's. St Michael. Wanyitire girĩndi kĩ? Ndiahĩtũkĩte mũno. No nĩ ndagerageretie. Tondũ nĩ ndarĩ na C. C? Na mathĩna macio? No rĩu witakĩra ona mathĩna. Ndauma cukuru ndĩkĩrainũka wĩ cũcũ ngarĩa. Ĩhĩ ndwĩ na mathĩna tondũ nĩwaigua nĩ ũracũganĩrio, ũracũganĩrio Kũrua ndiganĩire gũcũganĩrio rĩu. Ndĩkĩraikara na cũcũ Embu town. No aba ndĩroka kũrĩkĩria ĩ, ndarĩkia form 4 koguo nĩwona niĩ menyete wĩra wa mjengo ngũnyitana ona mayaniko mayanti rĩu ndĩrathiĩ kĩbarũa ngoka na mbeca tũkarĩa na cũcũ ũguo wona rĩ mayanti ũmwe mũthenya ũmwe okire arumanĩte nĩ ngũrĩpa cũcũ ndamenya nyũmba ĩrĩkũ rĩu nĩo my cousin ũrĩa ngũkwĩraga akorereirie Arauga story nĩ ũkũnyita cũcũ Eh, wanyu kĩa kĩa hinya. hinya. Na kĩ? Cũcũ nĩ ara complain. Kũ. Nĩ ũrĩ wageria ũndũ ta ũcio? Ana atumia mbroti nĩo mamũrumire arĩa maikaranagia na cũcũ na akiuga nĩ kũmũthamithia. Au rĩu nĩo my cousin ũrĩa akorire ibuku-inĩ nginyĩtie story agĩkora rĩu ndagweta nyina ũrĩa okire kũnumĩra mbroti nĩngũnyita cũcũ kĩai. Atumia nginya makĩmũria mbroti mwanake ũyũ mũrĩthiĩ areretwo nĩ cũcũ wake kuma ge kana kanini na ino nĩ noke mũrume arumanire. Ngiuma ngiura ngithie ngicoka ngikora cucu o hau cucu nake anga nitako nake anga ndiũĩ nĩ gũkũra kana nĩ ndũĩ. Akwĩrire atĩa cucu? The following day twathiĩ wĩra ĩ, ah, tũtiaririe ndeto icio ndathiĩ wĩra o kawaida na my uncle ĩ ngĩcoka ndakorire cucu nĩ mũthamithie na ndiga ndĩ nyika nyũmba ngĩtigĩrwo tũthaburia twĩrĩ na kamũrengeti karĩa ndekunĩkagĩra gatiathire no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndakorire nyũmba ĩyo no nguo ciakwa na tũthaburia tũu twĩrĩ. Ndaumĩra wĩra Rĩu nĩ ndokire ũkũhota kũrĩha nyũmba taũni? Hingo ndĩarĩ na ng'ano nĩ 700 no ti nyoneki ũguo ũguo. Ĩni. Arabu rĩu niĩ ndirarĩmenyete kwĩbanga. The first day niĩ nĩnjĩraga mũndũ ndĩngĩcemania nake. Rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba ĩyo ndakorire tũthaburia tũu na mũrengeti na nguo ciakwa. Nĩcio ndarekirie thĩ ngĩkunĩkĩra kamũrengeti ngĩkoma. Ndiarĩ na mbeca tondũ mũnjengo mũtikĩrĩhagwo gwa Saturday. Ngĩkomba mũtu nduka-inĩ ngĩũka ngĩruga na na tondũ ndiarĩ mbeca cia cia mboga ndakarangire maĩ ngĩkĩra cumbĩ ngĩruga ngima ngĩrĩa na maĩ ngĩkoma ngĩũkĩra ngĩrĩkia weekend ĩyo ngĩgũra ka mattress karĩ kanini ndarĩhwo. Ngenjeru kwĩbanga rĩ. Tondũ tũiguaga ũhoro wa ngima ya cumbĩ nĩ rũgano rwa ma. Ĩni. Ngenjeru kwĩbanga. Rĩu ndebanga nĩmo ngoka mayani kwa akĩhenereria akĩnjĩra rĩu ũgwĩka atĩrĩrĩ, ngũrĩhaga mbeca cigana? Ũngĩtara 250 o mũthenya times 6 nĩ 4,500. Nĩguo? 4,500 niyo ngoka ngakũbe nuthu, nuthu ĩno ĩngĩ ngatigwo nayo. Tondu cukuru ĩno tũraka ĩgĩũka kũthira nĩ mekũgũra mbathi ngũtware driving school ũgatwara mbathi ĩno. Amenipea hope ya maisha. Uko na points. Sababu sitaweza kujisaidia na sina account. Fanya hiyo kitu buda. Save Hii 800 hii ndio nitakuwa nakula. Hii nitajipanga na hii 800 ingine niweke. Mbeca icio nĩ ciathomithia mũbĩce nacio ciakwa tondũ ndarĩkia ndathiĩ kũmwĩtia anjĩrire nde mbeca ona ciringi yakwa ndĩngĩmwĩtia. Hau nĩho Nĩ ta cigana twatiganĩire. ũguo atigĩtwo nacio acĩvĩte? Reke tuge cukuru ĩyo nĩ twamĩakire hakuhĩ kĩndũ mwaka. Koguo ngĩtara mwaka nĩ mwaka na kĩndũ kũmĩaka ĩgĩkagethire. Ũngĩtara kĩndũ mwaka na uge mbeca cia mwaka ũmwe o wiki 800 manana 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 mweri nĩ 24 2400. Koguo mwaka ena kĩndũ roughly kĩndũ ngiri 20 something above 25. Icio ciarĩ mbeca njiganu cia gũthiĩ driving school. Ana bingo driving school anga yarĩ 10,000 kila kitu nginya license. Ndanjĩra ndarĩ ngĩrakara ndĩ wĩra ngiuma ngĩthiĩ nĩvo ndacemanirie na mũthuri ũmwe andũ magĩaka ngĩthiĩ ngĩũria ũrĩa wĩra hau nĩvo ndandĩkĩirwo rĩu nĩ mũndũ wa Kĩrĩnyaga na hau nĩvo ngamenyera Kĩrĩnyaga. Mbirie ngwaria Kiembu na njirigie Kirinyaga. Ĩĩ. No ngikora muthuri ucio ĩ, ndina skills cia munjengo no ndie mubundi. Nake ni andu aria mathiaga makanyita contract. Nio ngathie ngathie nyingire anjire riu venye nakuona wewe kuna uko na kitu unique, wacha kuwa mtu wa mkono, kuja tutakuwa tunafanya kazi na wewe, sitakuwa nakulipa pesa mingi lakini nitakuongezea ka kitu cia mundu wa moko ningukuongerera kindu kinini nguthomithia ro bundi ngianjia riu kwiruta gwaka na mahiga. Wow. Nindakire tondu twokire nginya kigeranio KTI. Nĩ ũcemanirie na nyoni njega. Athi agĩcemania na mũthuri mwega etagwo Jackson no wa Kutus. Mũthuri ũcio no Jackson, andeithirie. we appreciate you. Na andeithirie andũ mũno mũno kwanza namba yake nginya ndĩrauma mũtwe tũrakĩongo nginya thaa ici. Mũthuri ũcio nginya ngĩũka KTI akĩnjĩkithia kĩgeranio ngĩrĩkia ngĩkinya handũ ngĩkorwo ndĩ chonjo ngĩamba ngĩmũtiga. Wamũtiga nĩkĩ wathiĩ kũ? Ndamũtiga nga mundu anga utangiumagara auga nĩ ng'ina ũraruga wega. No rĩu ũrĩa arandĩha No mũtinagĩtigana na ũru. Mũbundi ararĩhwo matano nĩ matandatũ kana marĩ ma matandatũ niĩ arahe mana. No nĩ ndona andũ nĩ ndaigua rĩu ndĩ mũndũ no njake ndĩ mũbundi koguo nĩ ngũkĩra matandatũ. Kĩamba ngĩcomoka ngĩre matandatũ tondũ we nĩwarega kuoya bari yakwa ya matandatũ kengĩre marĩa matandatũ. Gwatuĩkaga twake viti 200 mũthenya ũmwe. E jamaa twacemania nake kũu thĩinĩ wa mũnjengo wa rika rĩakwa wanake arĩ anjia gũtuĩka mũbundi. Ithuĩ nithuĩ twakaga tũkarĩkia twĩ ma mbere. Rĩu ona twathiaga tũgaka 250 rũciũ 250 mũthenya ũyũ ũngĩ tũgoka tũkaigĩrĩra 100 tũkaumĩra thaa 7. Speed ya moko nginya ũmũthĩ andingĩri ndirĩ ndariganĩrwo nĩ kũnyita kabirũ speed ya moko twarĩ nayo. Ngai nake nũ favor ikĩanjia hau. Ndarĩ ya ngima. Ndarĩ ya ngima. Neighbor yakwa ĩ ngĩaga wĩra ngĩkora neighbor yakwa ngĩmwĩra rĩu ĩka atĩrĩrĩ ndiĩ wĩra ĩ tũkĩe wĩra mani arĩa nake contractor akĩnjĩra tũthiĩ tũkĩthiĩ gwaka Embu College ĩrĩa ya Embu twathiĩ twaka ĩ. Wacoka kũrĩ andũ anyu. Ĩĩ twathiĩ twaka nake kidogo kidogo ĩ gũgĩtuĩka twĩke decoration kĩrĩa library. Contractor ũcio areheirwo PVC ceiling iria ciĩtagwo PVC ndoĩ gwĩkĩra no niĩ tũrĩ twekĩra KPI koguo nĩ niĩ njũĩ ndĩ nyika thĩinĩ wa mabundi macio. Uga Kismat Nĩguo. Ndaiguire mũbundi ũcio ria akĩmwĩra ni nini njĩra ici zinekangwo aje akĩthiĩ kwanja kwenda kũngu ngĩmwĩra na njua uga promotion hua foreman. Tamborere maĩ ũyũ. Ndĩrenda tũikĩrie tondũ ndĩrona wĩita nĩatũrehere tũmaĩ tũngĩ gũkũ no kĩracibarĩ-inĩ kũndũ kwa mũnyaka. Reke tũikĩrie nĩ tũgũcokereria na ndũkariganĩrwo nĩ kũ like na gũ subscribe. Tũgũcokereria. Nĩ twacokereria mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV. Ngwĩrire tũraranĩria na mũthuri ũyũ kuma gũkũ mũkawa-inĩ wa Nocras Riverine Sagana. Na Nocras mĩkawa ya Nocras ĩtagwo Nocras Group of Hotels nĩ tondũ nĩ mĩkawa karũndo. Twambĩrĩrie harĩa Mũkũyũ hena mũkawa wĩtagwo Nocras wĩtagwo Hotel Nocras wĩ harĩa Mũkũyũ kũu nĩ taũni-inĩ ya Mũrang'a. Ũgacoka ũgoka gũkũ Nocras Riverine Sagana Mũkawa ũgũikara handũ ũkwĩrorera nginya mwĩnyogondere wa maĩ ma rũĩ rwa Thagana ũkĩonaga water games, rafting na maũndũ maingĩ mũno ta macio. Wauma hau nĩ ũgũcoka ũthiĩ o harĩa itũra rĩtagwo rĩa Ndira, ĩyo nĩ barabara ya kuma Thagana gũthiĩ na Makutano werekeire Keno, nĩ ũgũkora mũkawa wĩtagwo Nocras and Curry. Na wakinya kũrĩa Embu kũu ũraigua mũthuri ũyũ akĩoneire rũrĩ njũkĩ, nĩ ũgũkora mũkawa wĩtagwo Nocras Silver Oak ũkoragwo harĩa Embu na nĩkĩo marakĩĩta Group of Hotels nĩ tondũ Nocras ũrĩa maugaga matwĩraga nĩ timeless hospitality tondũ nĩ magĩkoragwo makĩheana motungata macio matagũkũrorera maratambũrũkia motungata mao nginya ha. Tũcokerere nawe Mayũyũ ũtwĩre aya Yes, eh. mĩako-inĩ wanjĩra nginya kabirũ nginya nakũ Ah. ũhoro wĩgiĩ kũrũnga mahiga maũndũ macio Eh. mothe wĩkuo mũno. Eh. Udogo mubundi ndoĩ no niĩ nĩ njũĩ promotion hua mamuraka foreman onesha watu kitu atakuwa anafanya na mkuwa mnafuata huyu He? weka musara rrrr, wetweka tukaruta wira muthenya na utuku utuku ngaribwa ngiri muthenya 900 kundi ayo 1900 Gũtirĩ mũndũ ũhana tawe akinyaga kũu ta, ta, ta kĩhinganda kĩa nũgũ. Buda, unaona hiyo straight hiyo sio mzuri. Tafadhali toanisha, na kama utashindwa, wacha nikuoneshe inawekangwa hivi. Wewe super fundi. Ah, kambuni yaria mundu etagwa Kithinji Kiragu, etagwa KK, na metaga Kenya Mukono, ya kiria miako. Tugacukuma nayo tugacukuma nayo mĩeri ĩtatũ ndĩvagwo 1900 kĩndũ ndagũrire no gĩtĩ kĩa 9,000. Kai. Mbeca cia mũnjengo nĩ ta ici nume kumanga barĩa makire makinyĩre Jesu nĩ ciarwanirio. No niko kazi from Monday to Saturday mũthenya no ũtukũ Sunday theri no tũtathiaga wĩra igũra ciathiaga kũ No no ũgũrire gĩtĩ kĩa 9,000. Ndĩna gĩtĩ kĩa 9,000 na nĩ mbotete kwĩbanga ndĩna gatanda na gastovu na ndĩna gatĩ ndĩna karwĩmbo no TV Ĩno bado yarĩ mĩaka ya thitobu. ĩĩ mĩaka ĩyo nĩ ya thitobu. Mũtioĩ ũhoro wa kameko. Kameko nĩ gaitonga. Ĩĩ, ũigua ina kameko ina kanyamu na ndũkarutĩte gũkũ kaumĩte Nairobi. Gĩcuka. Ah, ĩ biũ. Ndoka rĩu mũnjengo twacukuma twacukuma ndiakĩanjia kuoya kĩndũ what else ndatigaria tinjarie kĩndũ haha no rĩu ndiracaria wa kũhikia ndiracaria mũirĩtu ingĩ twambe twendane tusukuma sukume maisha na nisikie hii maneno vizuri hata mimi nikuwe na enjoy si niko na kapesa mundu wakwa manyoni oriro ngĩkwĩra ndagũrire gĩtĩ gĩtheri nĩkĩo ndagũrire no mbeca ndarĩ nacio nĩo marĩaga. Irathiĩ haha. Mũndũrũme athiaga Hey! gũkoma. No haha. Kĩmũndũ kĩrĩa ngũkwĩra twacemanirie nakĩo mũjengo-inĩ twĩ ma kanitha ĩmwe au nĩ twarĩ nĩ ndarĩ nyambĩtie kũhũra keyboard kanitha koguo rĩu twĩ nake tũrahũra keyboard kanitha no tondũ nĩ tũrahũra wega tũirĩtu to nginya he kana nake nĩ arona ndĩna kanyamũ aratwĩra twendeni tukamukure pesa kuu nĩkuo ciathiragĩra lakini hiyo jamaa tumesaidiana naye sana tumekula shida mingi sana kundu twatũmagĩra ciake ciakwa igathira ciake igathira tũkathiĩ kũruga kũrĩa ngima na kawa thirire na cianinwa nĩ handũ hau. Nĩ andũ aya. Ĩĩ ĩĩ andũ acio nĩ manjĩkania kaũndũ koru ndathiaga kwĩbanga ndacokanĩria makara igathira nĩmo ngoka ngagĩa kamwĩrĩtu kamwe tũkendana twendana ĩ kamwĩrĩtu kanyoni oriro andũ ndakinyire andũ ngĩnyua poison. Ĩĩ. We. Ĩĩ ngĩnyua poison. Wĩyũrage. Ndĩyũrage no rĩu ndanyuĩra poison ndũĩ kũrĩa mũnjengo-inĩ nĩ ndauma kũrĩa gwa Kenya mũkono ndauka rĩu ndanjia rĩngĩ ibarũa kambuni ĩyo nĩ ta kũ break ya break ĩgĩthira ndauka rĩngĩ rĩu nĩ kwanjia gũcaria ibarũa cia mũnjengo ibarũa cia mũnjengo nĩ ndagĩa kairĩtu kwao nĩ atongu nĩko gakanjikarĩra kanjia kũnyonia rĩu mathĩna ta Gagũikarĩra marĩa atĩa? ndarĩ namo ketha gĩtĩ nĩ kanjikarĩrĩte nĩ kanjĩtaga kĩhĩ mbere ya andũ na kanjĩtaga ndakarora ngakira Kana ngaita maithori. Nĩkĩ? Ndĩngĩaumĩririe ũguo nyambe nyumĩre na hau barabara ndukĩrĩrwe. Ndambagia kwĩũria ngũkahenia atĩa. Mi sijui. Mwĩrĩ karĩ ga kiro 33. Gacũnĩ. Kani? No nona guoya ũrĩa kanjĩkĩrĩte. Ngĩkwĩra mimi sijui. O we watuĩka we nĩwe the mighty man. Ah, mwenye nguvu e mwana. Ndakorwo na guoya ndũraigua ndĩngĩathukagĩrwo ndarigagwa ai. Na ti mũkaguo. Nĩ kamũbiki. Kaĩ twĩ tũrũrũ atĩa tũu? Nĩ biribiri. Karĩ kangũna nginya na cumani. Ngai, na ndwakahũrire? Ndagakũnire akĩenda gũkua rĩu hau nĩho twatiganĩire. Ngĩũka ngĩnyua poison. Ndanyua poison ngĩkoma thibitarĩ. Wanyua nĩkĩ? Eh. Nĩkĩ agwĩka hasa exactly? Wa mbere nĩ ndonire mathĩna marĩa ndarĩ namo nĩ macoka rĩngĩ that point. In short, okĩria the demon ya mathĩna marĩa Ya marĩa ma ma tene tene. ũrĩa Koguo waherithagio. Na ũndũ funny ndekorire ndĩna ciringi 70 mũhuko thutha na mbere. Na nĩ karĩire ici ingĩ. Ana te karĩu rĩ, ana gatirĩ kuo ge cukuru karĩ korenji. No nĩ gokĩte na tũtina good terms. Nũru ngoma cia tene cianjĩra atĩrĩrĩ, amba umagare. Ngiumagara ngĩthiĩ ngĩciria ndĩikia rũĩ rũthinga cia uthi ngoe kĩanda ngĩona hau ti wega ngĩcoka ngĩkora mũciĩ kwĩna gĩtheri ngĩrĩa. Wetuma rĩgu. Biũ ngĩhũna. Ngĩthiĩ kuma ĩ ngĩigua ũcio nĩ mũrukĩ wa cabaci? Ai nĩ ngũrĩa chapo. Ndarĩra kamũtu kĩndũ chapo kenda nĩ kamũtu karĩa kanini gagĩthira. Chapo ndarĩra igĩthira. Nĩ ma wĩ thabarĩ nĩ ndona ũguo. Ngiuma hau ndĩna ciringi 70 mũhuko ngiumĩra Embu taũni rĩu. Rrrr ngĩkinya Embu taũni ĩ ngĩingĩra ngĩingĩra handũ harĩ na Agrovet ngĩtia ndawa ĩrĩa ya ngũngũni karĩa kanungaga mũno mũno nĩwakona ndirikanaga getagwo atĩa. Ngĩtia na ngĩeterera mũhiki oke. Oka twaria. Ngĩmũria kĩũria kĩrĩa ndamũria ũguo nĩguo? Akĩnjĩra ĩĩ. Mwaria mwerana atĩa? Ndingĩririkana tondũ meciria makwa nĩ gĩkuũ. Na nĩ atĩa ũramũria ũguo nĩguo? Karĩkia kwĩra. Ciugo iria ndirikanaga ndamũririe ũguo nĩguo? Nake anjokeirie ĩĩ. Statement ĩyo ĩngĩ yothe ndibotaga kũmĩririkana wega no nginya ngari-inĩ agĩũka nĩ twaragia na akanuma mũno na akanjĩta nginya kĩhĩĩ. Rĩu mwĩkire atĩa? Gũtirĩ. Ndawa ĩrĩ mondo. Ndaoire ngirathi ngĩkĩra maĩ tũnini ta mũndũ ũranyua maĩ, ngĩnaruta ndawa ngĩnakunũra anĩroreire. Mũirĩtu e hau? Na ngĩkĩra ngirathi-inĩ na ngĩoya ngĩanjia kũnyua. Rĩrĩa onire nĩ serious nĩ ndanyua agĩkũna ngirathi ĩkĩgwa. No nĩ ndarĩnyuĩte na ngĩcomoka ngĩthiĩ kwĩhitha rũĩ rũbingacĩ nĩguo ngue. Na ũmũhũrire rĩ haha ũranjĩra nĩ ũmũkũnire nĩgetha. Kuru nĩ nakũu thutha rĩ. Eh, nĩ na kũmũhũra ĩ gatwekĩte ka ndagũrĩte gatuthi gakũrũ. Akĩngora akĩnjĩra rĩu we ĩ andũ a nduthi ĩ nĩ maraya. Akĩruta cuma. Aruta cuma ĩ angũnire ya kũgũrũ. Ngĩririkana cuma wakũnĩtwo ĩ. Ĩĩ, nani ithenya ndĩmũkũne ndaririkana cuma ngĩthiĩ kuma oire cai akĩminjĩria mũgongo wĩ thaburia-inĩ mũnyaka ndwarĩ mũbiũ na ndarĩ no arĩ mũbiũ no ti mũno no ndarĩ na jacket ya nduthi na ndĩaingĩragia maĩ koguo gĩitĩka ngĩthiĩ kũruta jacket akĩnyitĩra cati haha ngĩthiĩ kũmũikia ũguo arekia akĩndarũrĩra rĩu ngĩririkana cuma ya mwĩrĩ na ĩno ya kũgũrũ kwanja ya mbaru na guoko na kũgũrũ ndamũkũnire akĩgwa agĩkũna rũthingo akĩgwa neighbor akĩigua mbu neighbor kũingĩra akorirwo ngĩcaria kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ndĩngĩmũkũra nakĩo ndĩmũrĩkĩrie Kai. neighbor anyita ĩ eh, ngĩthiĩ ngĩthiĩ kwana ta ndĩracomoka tondũ na ndĩ mũndũ anga wa gũthikĩrĩria mũirĩtu okĩrire oete kabiũ agĩũka kũndeca gaka ĩ hau nĩho anjĩkĩrire kĩrema no one Kai ĩ haha wĩna kĩrema. Gĩkĩ kĩaumire weke tondũ nĩ kabiũ ndamburokire rĩrĩa ndonire thakame yaitĩka no gũcomoka ndacomokire na ndĩria Ndaikarĩire nduthi ndarerire kuma estate ĩtagwo Kajuru, Embu, na vau mbere ya Kenya Power, nginya Embu town o ngĩrĩraga. Hau rĩu nĩho tũkamba twaneta twahĩtania kidogo, ngacoka rĩu ngoka in the process nganyua poison. Haya, nĩ wauma ndawa rĩu nĩ wanyua? Ndanyua nĩ ndakoma thibitarĩ. Ndakoma thibitarĩ. Ndĩ thibitarĩ ũtukũ ũcio ngĩona gĩkuũ. Nũ wagũtwarire thibitarĩ? Mũirĩtu nĩ anyumire thutha nginya kũrĩa ndaikũrũka akĩũrĩra maĩ ma mũthimo agĩũka eciragia ambĩte kuga reke akue eciragia nĩ maheni akĩrwo ma ndĩ serious ĩ. Mũkũrũ. Akorwo mũtiretĩkia caria andũ angĩ mũke nao moka mangoria na kuru no nĩ mbotirwe ndaumĩra ngĩbewa iria ngĩkuanĩrwo ngĩigua hau ngĩbewa iria ngĩnyua ngĩtaĩkithio ngĩtwarwo thibitarĩ. Ai, ndawa nĩ ĩthiĩte too much. Ngĩkĩrwo mĩkiba, ngĩrutwo ngĩkĩrwo ndawa ĩrĩa ya kũgeria no ũtukũ wakinya ngĩona gĩkuũ na maitho. Ndona gĩkuũ na maitho ĩ, reke ngwĩre Wambũi, ndageririe ũndũ guothe ndĩngĩka ngerie gũkĩria guoko nyambe njeherie gĩkuũ, ngĩona gũtirĩ ũndũ ndĩngĩbota. Ndonire kĩnyamũ kĩhana mwaki nĩ wa rangi ũrĩkũ? Nĩ yerũ kana nĩ orange? Mũtune kana orange. Ndonire kĩnyamũ kĩhana ũguo tu, kĩnyamũ kĩnyamũ kĩhana ta kĩmwaki ũguo maitho-inĩ makwa, no nĩ minjĩtie tondũ ndirabota gwĩka ũndũ ĩ, nderire Ngai, Ngai ririkana kawega kamwe ndanagwĩka, rĩu nĩ ndarega gũkua. Rĩu nĩ ndarega gũkua niĩ, ndoka ndauga rĩu ndigwĩtĩkĩra gũkua. Ngĩmera Ngai ĩ, ririkana o kawega kau kamwe ndanagwĩka. Reke ngwĩre ngĩũkĩra kĩroko ndarĩ mũhonu. Na moka kĩroko Mũndũ kũnyona. ũkwendaga gũkua na akagũra ndawa akanyua rĩu ningĩ nĩwambia gũkaĩra Ngai Ndanjia aririkane gũkaĩra Ngai. kawega kamwe. Kamwe tu. Ndirikana ndanakua indo cia kanitha ngatwara kanitha ndirikana ndanagũra keyboard. Ndienda gũkua. Weraga Ngai we ririkana. Ũtũ maũndũ tuothe ũtukũ mũgima ndatindire na ndiakomire. Ririkana No nĩ keyboard ndĩrona- ndahihinyire. Ĩĩ, no maitho makwa nĩ ndĩrona kĩnyamũ kĩhana ta mwaki ũguo kĩrangi fulani. Ngĩũkĩra kĩroko ndarĩ mũhonu. Magĩũka kũnyona ĩ magĩkora nĩ ta ko ndĩ mũhonu. Ndagĩtarĩ makiuga tũtingĩmũrekereria mũndũ ananyua ndawa amba angĩkorwo ndegũrũka, ũngĩona mũndũ wagũrũka nĩ ekuona. No ngĩona ta ũyũ wahona ĩ, nĩ akoragwo ena gathĩna fulani thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Kumbe nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ na ndimenye. Na ngĩmarĩria wega mũno. No nĩguo macomokire magĩũka theboro-inĩ. Ndamaroraga ũguo. Ũguo ndakomirie ũguo, no gwĩthugumĩra ndathugumire. Niĩ ndĩraigua ũrĩa guothe mararia, no ndingĩbota kuoya guoko gũkũ njigĩrĩre aba, na ndingĩbota gũtumũra kanyua njarie. No niĩ ndĩramona, na nĩ ndĩraigua ũrĩa mararia. My cousin ũmwe andorire, akiuma akĩthiĩ kũrĩrĩra nakũu nja, anjĩraga nĩ ndatũmire arĩre. Nũ ngomete ũguo, no ndĩraririkania Ngai. Ndagĩtarĩ, ngĩkora ndagĩtarĩ kuu arĩ my friend kuu Embu General, kũrĩa ndaikaraga kwa my aunt nakuo nĩ nakuo kwao, koguo nĩ arĩ anjũĩ. Akiuga nake ndegwĩtĩkĩra ngue no ageririe akĩnĩcugurĩkĩra. Atũmanaga ndawa ikagũrwo, ithimi ciathimagwo gũthimwo nyoneke kana thakame nĩ ĩtherire. Reke ngũtarĩrie nda succeed ire na ngĩhona. Ndahona ĩ, my mum akĩrega kũnduta thibitarĩ. Nĩkĩ? Mbia. Ambire no ti kũrega okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Kũrakara. niĩ ndirĩ mbia cia gũkũruta ndũĩ thibitarĩ. Ndũrĩ keno. Mũrũme nake agĩũka kũnyona. Oka ngĩmwĩra nĩguo mugire ĩĩ ndacomokire ndĩ mũrwaru ndatorokire Embu thibitarĩ na mũtigakorwo nĩ mũnjaragia mũngĩre no ona mũngĩngĩra no ndĩbe thirĩ eh at least thaa ici nĩndagĩire kanyamũ kanini no ndĩbe thirĩ kandatorokire thibitarĩ. Nĩ ma nani no kũra ingĩorire ũngĩagĩkire. Thaa ici ndĩrora Ndiahotaga gũthiĩ wega ndathiaga ngĩinainaga. No ndakinya ngĩti-inĩ ndona soldier nĩ ndageririe kwĩnyitia biũ na ngiuma ta mũndũ ũtekĩte ũndũ. No nĩ ũndũ wa kũinaina ngĩgeria kũ bounce Ndwarĩ na kaũndũ. nguo cia thibitarĩ? Ĩ ĩ ndarĩ na cia mũciĩ rĩu. Ngĩbota kuma. No rĩu nĩ thibitarĩ mostly ũmenyekaga nĩ kũ nĩ kũ ume ume release wa wauma na kĩraĩ. Kĩndũ ta kĩraĩ ũguo, no ndaumire wega, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ndakuire ndatigire kũu, no ũrĩ mũthuri wake no aumire na thamoci, iraĩ ndaumire nacio. Ũguo nĩguo ndorire thibitarĩ. Ndora ndakinya mũciĩ, my mum anyona anjĩrire no anjokirie thibitarĩ, anjĩra ũguo ndatorokire ngĩthiĩ kwa mũikia o ũrĩa. O ũrĩa ũtũmire ũmerie ndawa. Ĩĩ. Nake rĩu tondũ nĩmeririe ndawa nĩaremirwo nĩ gũthoma nĩ wendo, koguo araikara gwa cousin yake kũu nĩkuo ndathire, ngĩ recover. Ndaikarakara ngĩona nĩ Ũguo nĩ ndacokia akwendete kahinya. ũru tondũ nake ena ũru ta wa gathangaraitĩ. Karĩ kanyendete kairĩtu kau no karĩ karũrũ. Ta biribiri. Ĩĩ makĩndumberia wega biũ mena cousin yake ngorwo hete gĩtĩo mũno na ngĩcokia inya ngĩcokerera wĩra wa mũjengo. At the point ndenderea na wĩra wa mũjengo nĩho tũgoka tũkahĩtania na mũirĩtu ũcio completely. Twahĩtania atumia nĩ a ngoma, anjĩria ũguo ndathiĩ no nga make sure nĩ ndaciara nawe, finally nĩ waciarire kĩhĩĩ. Through kũhĩngwo. Ũkĩnyitwo kĩa hinya. Eh, eh, nĩ njohi ndaheirwo kĩa excess. Eh, ũma, niĩ ke ngwĩre ma. Mũndũ mwarĩ ndũgũ. Eh, nĩ njohi ndaheirwo excess. Ũtaiguaga JJ gĩtahia gĩtwĩra akorwo nĩ ũrenda kũiga mũciĩ tiga gũthaka na mũndũ Tigana mwarĩ nake, ndũgũ. eh. Tondũ niĩ ndaka ndahenereirwo ngĩhĩtwo birthday, ngĩthiĩ ngĩrwo nĩwe MC. Tondũ rĩu nĩ ndarĩ bingo ndĩ mũndũ wa kanitha, koguo nĩ ndathiaga kwĩna harambee nĩ niĩ MC, koguo nĩ wona rĩu nĩ karamenya maũndũ macio nĩ njũĩ kidogo, arabu ndĩna kabeo kau nĩ wona ndikoĩ, na gatirĩ karakunũka rĩu atĩ njoke gũkorwo ndĩ maiyũiyũ, anyita koguo rĩu nĩ gwakanjĩta ngathiĩ, ya ka MC birthday wega, ndarĩkia ngĩrwo rĩu wewe mzinga waku wĩ harĩa kando VIP, tikarĩte hau ĩ, ti acio cousins make moke maikare hau. Onake agĩikarĩra hau na kiro ciake 33. Ndarĩ arongerera. Gũtuĩka aca nginya ũmũthĩ no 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 nga 32 35 ti mongereru. Athiĩte mũno itingĩgũtha 40. Ciume kũ? No ndanyitaga ũguo ni. Ndĩgĩakenaga nĩ kũnyita ũguo. Arũme mwĩ ngoma. Rĩu ĩ nĩwagoka nĩguo rĩu ndĩ mbathi-inĩ rĩu Aikarĩte hau ĩ cousin yake akĩnjĩra atĩrĩ kwani unamuogopa ah nimuogope nini hebu niekee toti ngĩkũna ai ciakinyire handũ ndakorire gaikarĩrĩte marĩkũ Kĩero igũrũ. ĩ aba aya akĩrĩkia gũikara amu kiro ciake 33 ndiakwĩra ndakuaga ũguo Nĩwakua nĩwombũka nako. Ina nĩ agĩire kĩhĩ o ũrĩa endaga merirĩria make nĩ mahingire Ena mwana rĩu. Eh, no makwa matiahingire tondũ gĩkeno gĩakwa kĩarĩ nĩ mũikie kana ngorwo na mũciĩ nake We nĩ ahikire. Ndiendaga kũmenya. No agĩa mwana nĩ athonga. No agĩa mwana rĩu au nĩo mathĩna makwa nake mambĩrĩirie biũ tondũ anjĩrire mwana ũcio ndikanamuona na nĩ ũma ndĩmuonaga enda. Kai. Ko mena mbia na gũthũkia mũno nĩ ta maĩ ma mũkorwo nĩ last born. Nĩ gĩtũnio. Kwao ndautĩkagia ni mwana wa baba na ũrĩa arũmĩrĩire amũtigĩte na 15 years. Hena gap. Koguo nĩ kũmaanisha kana gaka gokire by mistake no tondũ nĩ gokire nĩ gwekwo nĩ wendo guothe. Rĩu ndiĩ kakendaga ndĩmwende ta ithe. Na ithe arĩ na mbia niĩ ndiarĩ ndĩ wa mũnjengo. Nĩmo ngoka tũgatigana no ndagĩta mũcemanio rĩu twatigana ngĩanjia gũ struggle gũ struggle gũ struggle ngĩta mũcemanio ngĩyũria rĩu ingĩka atĩa. Wĩra wa mjengo ndũrandeithia. What else can I do? Eh, ngĩandĩkwo nĩ mũndũ na gũkua na nduthi yake. Ngĩanjia gũkua na nduthi ya kwandĩkwo. Anjia gũkua na nduthi ya kwandĩkwo ĩ, nĩguo ngoka mũthenya ũmwe ngakua mũini fulani. No nĩ nyendete keyboard biũ na nĩ nyendete rwĩmbo. Kwanza kanitha rwĩmbo nĩ niĩ praise. No ũrahihinya Ndĩratongoria keyboard kwanza ndĩ kũrĩa aba kanitha. microphone aba. Ndamũkua ĩ akĩnjĩra ngereria ũtĩrie na haha njoe keyboard yakwa tumanĩrie ũguo ndekia handũ fulani. Ndĩhoire keyboard ndamĩrora ndaiguire tu ngoro yanjĩra kai. Ĩno no hihinye. Kĩmũria athiĩ kwina kũ? Kĩnjĩra athiĩ kwina Embu kũndũ gwĩtagwo Kairũrĩ. Ngĩmwĩra "Ah, nĩ ngoka rũciũ. Ndamwĩra nĩ ngoka rũciũ ĩ. Na ngĩthiĩ na ngĩmũkora kũrĩa araina. Athire akĩnjũria ingĩkũhe chance no nĩũĩ kũhũra? Ngĩmwĩra ĩĩ. No ndiũĩ nyĩmbo. No nĩ njũĩ kĩgoco. Akĩnjĩra oya wine kĩgo. Nĩguo ndoire ngĩanjia kwina kĩgoco. Ndaina kĩgoco ĩ, rĩu niĩ ndahũra ũrĩa ahũraga kanitha. Andũ othe magĩũkĩra. Kumbe matinakenio nĩ keyboard makenio nĩ kĩgoco. Mũndũ ũrĩa akĩanjia kũnyinĩra cia mũgithi rĩrĩa onire nĩ ndanyitithia mũno. Nacio ndĩrahũra o ta kĩgo. Jamaa nake akĩigua wiru akĩona hapana tondũ andũ manjire kũnjĩra ũria wĩra gũkũ ũinage kũ? No ndiũĩ niĩ kũina. Rĩu Akĩrigwo ũrĩa kaĩ aingĩ ndehire ũ? mafans akĩigua wiru. Akĩrega ngathiĩ rĩngĩ. No nake ĩ, ti mũini stable, nĩ etukanĩtie mũno na nyamũ ici. Rĩu arathũkũma Eh, ici agatwarĩra arĩkũ? ihĩngĩcaga arũme Eh, mũno. agatwara hau. Koguo rĩu no ahingĩrwo nyũmba yake, koguo agĩũka gwakwa. Tũikarakare nake. Tumĩrĩte nake ũguo mũthenya ũmwe tũgĩkua kamũbiki. Tũkĩthiĩ tũkĩaragia twakinya akiuma akiuma akĩingĩra handũ tĩri ũguo aingĩrire ĩ. Ngĩtigwo na gaiki bau nja. Ngĩkaboya namba. Tũkĩarangia nako tũkĩarangia nako tũkĩarangia nako. Akĩnjĩra rĩu na tũgĩtigana. Mũini agĩthiĩ wĩ, na niĩ o ngĩthiĩ wĩ, akĩnjĩra ndĩmũkuĩre ndĩmũtware, na ngĩkua ndĩmũtware. No twĩ Gapazu. barabara ĩ kapacu. Gapazu. Ngĩmũria kĩũria wĩna mũcio nĩ mũndũ waku akĩnjĩra woi Ngai aca o to waku ĩ wĩ wakwa. Ndigũgũtwara. Kwanza ndĩragũtwara gĩcagi wambe ũkageithie cũcũ rĩu cũcũ no aumire no Arũme makaima nĩ ĩĩ mũkanyoni rĩu ũhoro. ngũgũtwarĩra cũ cũcũ cũcũ nake aikaranga Embu taũni ĩ nĩ onire atĩ atĩ mũgũnda wake nĩ ũrathũka kĩ acoke gĩcagi agĩcoka gĩcagi ke mwene mechaniko akĩmwĩra haya ke ngwakĩre rĩngĩ ũcoke no niĩ ngagũteitha koguo ngĩmũgereria gwa cũcũ cũcũ na ngĩmwĩra ruo nĩ mũtumia wakwa nĩke ndĩrahikirie so akĩmwĩra nĩwe ĩ nawe ũmenye gũkũ ndũkanauma na kiu nĩ kĩrumi Na ndũmũĩ mayũyũ. Kũ nĩ rita rĩakwa rĩa kũmwona na ningĩmenya rĩu akora rĩu nĩguo rĩ nĩguo ĩno ndũkauma ngwĩka ũrĩa njĩkaga ketha ũnjĩre njokere ketha ndũkanore Ũguo na ndũhutĩtie. ndiuma mũhutie ni Ndauga Ũthikĩre nduthi-inĩ tũthiĩte barabara. Thikĩre nduthi-inĩ tũthiĩte tũthiĩte rĩu gũkora ũrĩa mathaa no marathiĩ kĩa mehũrire thimũ kwani unilete mrembo Na nĩ ũhaijakire mwana. ndĩkĩhaijakire kwanza au anjĩrire to wake ah nikaguza mlima twĩ barabara sasa nikaguza mlima eh ah nikaona hata sio mlima nikaguza mabonde Mpaka snow. Twende. Nginya snow. twĩkinya kũrĩa jamaa arandora akoragia ndienda kũthiĩ keyboard-inĩ ndĩ haha rĩrĩa akora nĩ ngoragwo na mũingĩ Ũrakĩra mũbiki. Eh, ndenda mũndũ nĩ ndenda rĩu twĩna mũbiki wakwa marĩkũ Ah, twauma tũkĩinũkania ona jamaa jamaa ageria kwarĩria ndem ndem nĩ arenda Eh, eh, katiba ilibadilishwa hii kumechange Na mũnyũ nĩ ũcũnirwo. nĩ ũcũnirwo Wa iriũko. ĩĩ ũguo tũmũcoketie mũikie njama ĩkenda gũkoma kwa mũiki mũiki akĩrega tũkinya gũgĩkoma gwakwa the following day kĩoya mũiki ngĩtwara wĩra ũguo nĩguo twendanire na ũguo rĩu nĩguo ngamba ngagĩa family rĩu Haya, nĩ mũkũhikanagia. biũ Rĩu nĩguo Wow. ngoka ngamba ngagĩa family rĩu tioine ni handi kũĩ rĩu nĩ twahikania rĩu twacemania ũguo nĩguo twahikania Ĩ Ngai nĩ Ngai andũ Jamaa macemanagia nake na rĩu njĩra ĩ nyingĩ. Ngakĩona rĩu ĩ angĩkorwo nĩndĩrerio kũrĩa wĩra njũrie no nake nĩ mũikia kuikagĩria mbembe ndamũgarũra ĩ nĩ kĩngĩ ndatigaria No kũgarũra rwĩmbo kũrĩa. kena Kũmũgarũra wĩra-inĩ. rwĩmbo Ngai nake no akĩrwara arwara ĩ Sorry. akĩaga mũndũ ũngĩ mũtwarĩra ndawa koguo akĩona no niĩ ndĩ na nduthi akĩhũrĩra ndetera ndawa nyũmba rĩu ndathiĩ kũmũtwarĩra nyũmba ĩ tondũ ndebota kuma nja aheire mũndũ thimũ oke angĩre hau nja rũcio aumĩrire na thimũ ĩ nĩ brother ya Reki ũrĩa wainaga Inooro etagwo Kamũrĩ man Kamũrĩ ũrĩa araina Kimbo Bob Sanex rĩu Kamũrĩ aumĩra kũnjoya ĩ ngĩmũria ahana atĩa akĩnjĩra tũtingĩre ũmũrore ngĩingĩra njama ĩhotetwo no Kimbo ndiarĩ kũ niĩ ndieciria ũhoro wa njama ndathire keyboard-inĩ Koma. na ngĩake ngĩanjia kũhũra Kamũrĩ nake aikarĩte ũguo agĩthikĩria akĩona huyu mjamaa huyu Ako ako na sawa. kitu asi hata hata yuko sawa hapa kuna kitu ako nayo kile kinjili unapenda sana eh? Ngimwira eh, akinjira sasa shinda eh venye unacheza aichezangu hivyo ũgwĩka atĩrĩrĩ ĩũragwa ũ ũnoguo anyonirie ĩũragwa ũguo ngĩanjia kũgeria kũũra ũguo ndakoma ngĩgambaga ũguo ndamũririe kĩũria Tũrakomaga ũkĩgambaga ũguo ũguo. anyonirie rĩu rwĩmbo rwa kĩomboyo rũu nĩruo ndetetete ndete rĩu ndakoma ngĩgamba ndetetete ndete ndetetete kaũndũ kau gatikaume meciria-inĩ Oi ma. twacemania the following day akiona bado niko na hiyo kitu anjiria kuja nikuoneshe akinjira akianjia rĩu kũni menta tondũ nĩ njũĩ kũũra ĩ unona kara nĩ menta ndũkaũre ũra ũra au nĩo rĩu mũini ũcio egwĩtwo Man Kamũrĩ andeithirie na agĩtũma nyingĩrĩre music Ngai amũrathime. Man Kamũrĩ ũrĩa harĩa ũrĩ. Ngai akũrathime Salute. nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩmwĩtaga mzaĩ tondũ andeithirie andũ ngĩmwĩra mũthenya ũmwe akĩnthomithia niyo no nga kũbutithia kĩrabu kĩrĩa ũkoragwo kĩnjĩra na ndĩrenda ũng'ang'ane ũmbutithie tondũ kaina irabu igĩrĩ ũtukũ ũmwe ũkaina kiu nyandĩkwe kĩngĩ rĩu ndĩrenda ũng'ang'ane ũ make sure nĩ ndabutwo bindi yakwa nĩ atũmire abutwe Haya. no nĩ Kuma na yatũmire itherũ. one wĩra Nairobi no ndabutirwo nyandĩkwe abutirwo ngĩandĩkwa kũngĩ gũkĩandĩkwa mũndũ ũngĩ no no ndacokire kwandĩkwa kũu ngĩruta bora kahinda kanini ngĩcoka rĩu ngĩũka ngiuga ngĩĩta kamũcemanio gakwa eh, Ngĩũka ngĩruta kaina kanini ngiuma kuo. Ngĩona wona ndayumĩria irabu cia taũni itarĩ na experience nĩ ngwĩhĩnga, andũ nĩ mekũthoma. Ndanjirie tũrabu twa icagi. Mũthenya ũmwe ngĩtĩrwo kohikia andũ. Rĩu haha nĩho ndĩroka kũingĩra Kĩrĩnyaga. Ngĩina ũhiki ĩ, ndaina ndĩrĩona ka comment karĩa kanini gakwa. Ũreĩta ũrĩtwa Mayũyũ? Rĩu thaa icio ndaingĩra ĩ, ndakora njama ũyũ ũyũ kamũrĩ anjũrie njĩtagwo atĩa. No tondũ ndĩ kanitha nĩ ndahũraga keyboard, ngahũra keyboard ngerwo nĩ andũ wĩna ũmayũyũ mũingĩ, ĩnya ndĩmwĩra rĩtwa rĩakwa ndamwĩria Mayũyũ. Ah, hau nĩho rĩtwa Mayũyũ rĩu. Rĩu nake kĩtheka kĩnjũĩ atĩ Mayũyũ rĩtwa rĩngĩ ranyitĩra hau rĩu ngĩriganwo anga ndamwĩranga atĩa ona itarĩkĩtie rĩtwa raumĩire arĩkũ hau rĩu Mayũyũ nĩvo rĩu ngaingĩra kĩra irabu-inĩ nganjia kwĩta Mayũyũ Mayũyũ ndoka koiki gaka ĩ ngĩcemania na gĩtonga gĩtonga nĩkĩo kĩokire kĩnjĩra ndĩna kĩrabu ũka wine kĩnyandĩka 2500 na akĩgũra keyboard ya kĩrabu hau nĩ rĩu ngathiĩ ndĩrerere wega ngĩingĩra music no kĩrabu kĩarĩ kĩrũgũya ndĩrĩ o gwitũ Embu Kĩrĩnyaga ndĩrĩ o gwitũ Embu taũni. Mũthenya ũmwe rĩu ndaigua nĩ ndagĩire mũndũ, tũkĩoyana na mũndũ wakwa, tũkĩthama gacingũ, tũgĩcaracaria ka ka katumbe ka one ka double nyũmba room ĩmwe na table room. No my sister ĩ, maracomoka magoka maingĩrĩte gwakwa moka maingĩrĩte makora irio ĩ. Makarĩa. Ngĩũria ya ngũe. Na mũtumia no ngũtũra nake. Hau nĩho rĩu ngathama ngathiĩ Kĩrĩnyaga. Ndathiĩ Kĩrĩnyaga rĩu ngĩambĩrĩria kũng'ang'ana kũng'ang'ana. Nĩwona nĩ ndorĩra andũ maitũ. Arabu ndathiĩ Kĩrĩnyaga ndiamahũrĩire thimũ kũrĩa ndathiĩ na gũtirĩ kwaria na ona matiũĩ. Makĩanjia kũigua ngumo. Ng'ania nĩwanjirie kũgĩa mbia, wanjirie gũtuĩka so and so. Ngai agĩteithia ũguo ndokire Kĩrĩnyaga ngĩgwĩra ga contract kanini ka Meru TV ga kwinaga every Thursday. Gũkũ thiĩ kwina kũu makĩnyona rĩu hau othe nginyagia arĩa maherithagia me ndĩ mwana kĩanjia kwenda gwĩtanio naniĩ rĩu. Nĩ witũ yuge ni wa sister Ũrĩa angu. ũrĩa aruĩre gwakwa e mũthenya No ndangĩheana rũgano marĩa agwĩkire nginya ũkĩgĩa irima. E mũthenya ndathire Tũrĩte. ndaumĩte Mĩrũ ndĩkenaga kahaya ngĩciria ngerere kanitha-inĩ yake Rũnyenje ngĩmũkora na ngĩmwĩra ingĩra ngũkue ngũrekie o gwaku na ndamũkua ndamũrekia o gwake nĩ kahaya nĩ yakwa nginya ndirĩhĩte kaĩ kwĩna mũndũ ũrahũrĩra thimũ to maguta ndĩrekĩra ndamũrekia gwake anjĩrage nĩ waruĩra gwakwa na nĩ ũrathomera gwakwa kwanza aragia kĩembu gĩgathira ndĩrenda ũke ngũrathime finally nĩvo ngoka rĩu nyingĩrĩre music na Ngai andeithia ndanjia kũmenyeka my mom nao na my aunt rĩrĩa manjirie kũigua nĩ ndanjia kũmenyeka makĩanjia rĩu kwenda kwanja kũnjĩtĩkĩra even my cousins in fact nginyagia show ciakwa nĩ mokaga itekũmenya rĩu ĩyo ndarĩ kĩrũgũya kĩrabu kĩrabu ndarĩ kĩrũgũya 24 ngĩrũgia mwaka Nĩ show ndokire we ngĩgũkora ũinĩte waganu mũno na mamu wanyu arĩ kũu. Ĩĩ nĩ mokaga mangĩbanga ũguo nĩ makiraga makanĩcitũkĩra na magoka na Na wakinya kĩrũgũya. Ndakinya kĩrũgũya moka nĩ mani supportire tondũ ona ngina ndĩ harĩa mbere ngĩgweta iria tũgwetaga ithaa rĩa rĩrĩa tugaga ciana igakome marĩ o hau. Nĩ wamenyaga me kũu? Niĩ ndiamenyaga ndiamenyaga kana me kũu ona nĩ njohi mandũmanĩire ndĩ harĩa ngĩina no ndarĩkia ngĩthiĩ kũgeithia arĩa mandũmanĩire mĩcuba ĩrĩ ya mũthuri ngĩkora nĩ my mum na nĩguo ndaugĩte ndeto nyingĩ nyingĩ ndeto imwe nginya itangĩenda kũgweta kamera-inĩ tondũ nĩ nyingĩ ndagweta ndeto nyingĩ no finally nĩ macokire kũnjĩtĩkĩra na makĩnyenda no kĩndũ kĩrĩa ta rĩu mũthenya ũyũ warĩ gũkũ mbere ya ngũ conclude rĩte hau Wambui mũthenya ũrĩa wokĩte show yakwa ngwĩciria nĩ wamuonire na ngĩmũhe chance arie. Na agĩtũkĩgeithania hau. Finally andũ acio aitũ othe mokire kũnĩ support mona nĩ ndatuĩka successful thĩinĩ wa life yakwa. No niĩ kiugo njugaga othe ũguo manjĩkire maũndũ moru nĩ ndamarekeire. Niĩ ngoro-inĩ yakwa nĩ ndamarekeire personally na ndirĩ ndahe mũndũ ũngĩ rũgano rũrũ Wambui no mũndũ wakwa wa mbere kũhe. Tiga ibuku ndandĩkĩte ngĩtarũra niĩ ndirĩ ndahe mũndũ ũngĩ tondũ niĩ nĩ ndamarekeire. Niĩ ndikanarĩhia ũru na ũru. In fact othe Akuĩ othe ciana ciao nĩngeragia kũmateithia harĩa ingĩhota. Nĩ thayũ. Tarĩu veke wea nĩikara nginya gwakwa mĩeri 3. Mwana wa my auntie ũmwe. Ve ũmwe ndarutire gĩcagi ngĩmwĩra ũka ngũthomithie maica ma taũni ũrĩa makoragwo mahana. Nĩ thayũ. Na ndiguaga ũru ona mangĩnjĩta, ta rĩu mangĩka kaũndũ no nginya manjĩte. Mangĩnjĩta njage gũthiĩ tondũ mostly mĩthenya ĩrĩa ĩkoragwo ya magongona nĩ yakwa ya wĩra, niĩ nĩ ndũmanaga na ndiregaga kũrũgama nao. Nĩ thayũ. Tondũ ndaugire ũguo manjĩkire nĩ matũmire thome mũtũrĩre ũrĩa ũbataire. Ũkĩhingũka maitho. Na ngĩhingũka maitho. Ngĩcoka ngĩra Ngai thĩna ũcio ndarĩire naguo Ũcio nĩguo watũmire nduĩke strong na ndikenda kuona mũndũ ũngĩ akĩgerera. Niĩ Wambũi ndateithirio nĩ andũ a nja andũ itoĩ, ngaingĩra nga perform kĩrabu, gũkĩingĩra mũndũ akaigua nĩ ndaina wega, akanjũria wĩna rwĩmbo rwaku ee, reke ngiri icio ithiĩ ũrute video, oya 50 ongerera kĩrĩa wĩnakĩo. Ũguo nĩguo ndateithio nĩ andũ. na gũkũ nja, na nĩguo ngathiĩ mũtũrĩre wakwa ũkanjia gũcenjia, nĩguo ũgatũma andũ aitũ manyende. Nĩ thayũ. Ndũgecirie atĩ wona ndĩ successful ũguo kana tũgĩcemania nawe tũkarĩa kanyama, wĩcirie atĩ background ĩyo yumĩte gwitũ mũciĩ. Niĩ kwa mũtũrĩre wakwa kwagĩrĩra ndateithirio nĩ andũ a nja. Ona niĩ personally ngĩhĩta ngiuga gũtũra ndeithĩtio. So far nĩ nthomithĩtie andũ makĩria ma 25 kwambata music. Wow. Ona ngwĩciria mũthenya ũcio wanjererete aha angĩ nonie nginya karĩ na kairĩtu ndarĩ nako hau. Onako no gũthomithia ndathomithagia. Kamenya ngĩkera rĩu umagara ũthiĩ wĩyethere wĩyonere kanyamũ. Ngiuga Ngai o ũguo ndateithirio nĩ andũ a nja ona niĩ reke ndeithie. Maybe Ngai angeragĩria maũndũ macio mothe menye thĩna nĩ ndũĩ. Nĩ ma. Na korwo ndiarĩire thĩna ndĩ mwana maybe no gũkorwo thaa ici ndĩngĩ kĩndũ kĩngĩ kĩũru. Na thĩna ũcio ndarĩire ndĩ mwana ũcio noguo watũmire ngĩe favor ya kwendeka mbere ya andũ. Tondũ wa mbere Wambũi ngwĩre ũmũthĩ ũyũ gwitũ gwitũ famĩlĩ itũ nĩ ta ya agũrũki. Mũngĩikara thĩ ũguo mũkĩra story andũ no mecirie ka mũrarũa kana nĩ ciana cia PP1 nĩ ta inegene. Mĩario. Ĩĩ mĩario. Ũyũ nĩ aririe, ũyũ nĩ aririe, ũyũ nĩ aririe, ũyũ nĩ aririe, ũyũ nĩ aririe. Mangĩthondeka igongona riume rĩtarĩkĩtie na na mbara nĩ inya. Niĩ rĩakwa ndameta nĩ mokire na magĩ cooperate na matianegenire maumire wega mũno nginya ndĩreragwo nĩ mathĩnjĩra kangĩ gabũri na no ngũmetĩra. Kangĩ. Nĩ thayũ. Tondũ Ngai nake no andorire akĩona maybe no ũkorwo onaga thĩinĩ wa family ĩyo maybe no niĩ ngaokoa. Ndinauga nĩ niĩ mwega mũno kuo. Nĩ ũhoro wa ma. No marĩa mangereirie nĩ matũmire nginya ũmũthĩ ũyũ Ngai abote kũndathima. Mathĩna ndarĩ namo ndĩ mũnini no ke njuge currently ndirĩ na thĩna. Thĩna ũrĩa ndĩ naguo ĩ wakumĩra ngacarie wĩra wĩra woneke nyone ciringi tondũ Ngai nĩ wandeithirie na ngĩkũra acoka ahe favor wĩra ndwagaga. Ĩĩ. Rĩu ũguo wĩra ũkoretwo ũgĩthiĩ irabu different gũkũ na gũkũ na gũkũ ũkĩinaga? Wĩra thiaga irabu different tondũ nĩ nyinĩte nyingĩ na no ndutĩte nyĩmbo ciakwa bado. Thĩinĩ wa YouTube ndĩtaga Man Maiyũyũ, Maiyũyũ yao ti ya you. Man Maiyũyũ. M A Y O Y O. O, ũguo nĩguo ndĩtĩte thĩinĩ wa YouTube. Na ndathondeka band yakwa nĩyo ndamĩta Maiyũyũ Bands. Hau nĩho ngoragwo na thaa ici nĩweka wega nĩ kũnjĩta ũmũthĩ tondũ ndĩrenda ndĩrenda kũhingũra channel nyingĩrage live. Every Tuesday ngoragwo ndĩ live ngabota kũ meet na ma fans na arĩa matanjũa nao manyonera hau ngabota kuona ngakorwo ngĩ perform music live tondũ ndinaga o mũgithi mũtheri ndinaga mũgithi ngaina rumba ngahutia country music ngaina bongo ngaina rege ngaina nyimbo nginya cia cia naku ka- Rumba. cia cia naku angi kwanza we ningwina rumba nwendete rumba muno. Ah, I hope utani support hapo kwa group pia. Nĩngũgũ support. Eh, nĩngũhingũra channel one ĩgũkorwo ĩgĩtwo tu Mayũyũ ngũmĩta Mayũyũ TV nĩngũmĩhingũra Ngũgĩte ndoka twanana nawe ngũmĩ launch rather rwa mashambiki mothe wĩ channel ngũhingũra ĩgwĩtwo Maiyũ TV nĩ performage live kũu every Lovely. Tuesday Lovely. Na mundu wina kirabu giake anginjita ndireagia raithi. Na ndũrĩhagia goro. Aca au ĩ ndukuga goro, ndireagia raithi no nĩ ndĩagia mbei njega, mbei tũngĩiguana tondũ ithuothe twĩ biathara-inĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu Ngai nake akĩndeithia na hau nĩho nginyĩte so far. Nĩguo. Njetereire marĩa manene anjigĩrĩte Nĩ ũhoro wa ma. thĩinĩ wa future yakwa. Na bamĩrĩ ĩrĩ oho na ciana no ũrarera? Eh, mũtumia ũcio ĩ ũcio nda twacemanirie. Waĩnjakire. Eh, ũcio ndaĩnjakire wene, twacokire twoka twoyana nake na twagerera mathĩna 1 2 3 4 no nĩ ma ciana, no finally tũrĩ o nake. Amen. Tondũ twĩna kana kamwe. Nĩ Ngai. Na twĩna 10 years nake, twĩna mwana ũmwe onakora thĩzia ndĩrarĩ na challenge kidogo, mweri wa kaĩrĩ nĩ ndĩrarucĩte kana. Pole. But Pole. Ngai e mbere, ũndũ mothe me sawa, ndĩna kana etagwo J Dokma, getaga Mayoyo Junior, nĩko geĩtaga ũguo, nĩguo getagwo cukuru. Lovely. No niĩ ndĩgetaga kababa kana nĩ kamama. Ndũgagĩgatũnie mũno. Eh, ndĩgetaga kababa no twĩna mwana ũmwe na mũtumia ene ũrĩa ndaĩnjakire, no anjĩrie atĩ wene korwo nĩ anjĩrie nĩ wene ndingĩoire. Ĩĩ nĩ ma, ũcio nĩ ũhoro wa ma. Ĩni. Niĩ nĩ ndakena nĩ gũkũ host ona gũka gũtuĩka atĩ rũgano rũrũ rwaku, rũgano rwĩna tha na rũgano rũrahe andũ mwĩhoko, na oho rĩ rũgano rũratũma atĩ we nĩwe ũtuĩkĩte ũguo ũrĩ nĩ ũndũ wa marĩa wahĩtũkĩire, atĩ ndũrĩ warũheana handũ hangĩ, gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro nĩkuo kwa mbere. Ĩĩ, ndirĩ ndahayana. Ndanyiha mũno. Ndiendaga na andũ angĩ. Ndiũĩ kana no wende kũhe eroreri namba yaku ya thimũ, na mũno mũno hihi we wĩna kĩrabu hau, mũndũ ũraigua no ũkorwo ũkĩenda mũini ũgũka ahũre keyboard aine mathaa kuma 9, mũgithi ũrĩa tũrathire wa mũthia wa Mayũyũ Juma ĩyo ĩrahĩtũkire aratũinĩire mathaa 9 non stop atagũikara thĩ. Tũhe namba yaku. Eh, ke keheane namba yakwa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0797 72 88 79, 0797 72 88 79. Rĩtwa nĩ Maiyũiyũ. Mũndũ aikia kĩndũ Mpesa ekũruta Clipstone Mũrĩithi. Mũrĩithi, eh, au nĩkĩo kĩra ndĩngĩra ndĩngĩra mwĩroreri wa Mbũi tũkĩrĩkia, ndĩmerie ndũkamakio nĩ marĩa ũragerera. We live today, tomorrow is a prophecy. You're right. Our tomorrow is better than today. Ona thaa ici ndĩraya na rũrũ, maybe nĩ tũgacemania rĩngĩ rĩu ngũe rũngĩ rwega kwĩ rũrũ, tondũ rũciũ rwakwa nĩ ndĩreboka nĩ rwega nginya kwĩ ũmũthĩ. Na nĩ rũnene kũrĩ ũmũthĩ. Eh, mũndũ guothe angĩkorwo akĩgerera mathĩna, ndũgatinde ũkĩmaka, one day Ngai nĩ agarũraga maũndũ. Ũhoro wa ma nĩ ũcio. Niĩ ndarĩ mwana ũrĩa warĩ mũmene mũno thĩinĩ wa family, ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ mwende biũ. Nikikoa naitika, nikiitana mahali wanakuja haraka. Amen. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ ndĩmahete gĩtĩo, na arĩa othe mwahĩtĩirie niĩ nĩndamũrekeire na ngoro-inĩ yakwa, ndikorwo na grudge na inyuĩ. Nĩ thayũ. Onakorwo nĩ mwahĩtĩirie na niĩ arĩa ndĩngĩkorwo ndahĩtĩtie, ti kuga ndarĩ mwega mũno, ndikuga ndarĩ mwana tondũ nĩ kwĩtia ndahĩtagia, maybe kwĩ nao ndahĩtĩirie, ona hoe mandekere. Nĩ wega mũno. Mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV, thabarĩ ya kũraya yambagia na ikinya rĩmwe. Twambĩrĩirie na mũrĩithi oka atuĩka Mayũyũ, na nĩ agĩkwĩra tagwo Mayũyũ nĩkĩ, nĩ ũndũ wa kũrũria. Ndakwĩra mũgithi aingĩra stage kũina nĩ keyboard, gũthĩrĩrĩkia nyĩmbo mathaa 9 na kuna, agakorwo agĩgũcanjamũra we. Nĩ akũhe namba yaku ũngĩkorwo wĩna kĩrabu na ũkorwo hihi nĩ ũgũbatara mũndũ ũngĩkũinĩra nyĩmbo mathaa macio mothe, aria nake na nĩgetha mũgĩkorwo mũkĩnyitanĩra. Nĩ ngenaga mũno nĩ inyuĩ eroreri a Kanya ka Ũhoro TV. Ndamwĩrire Kanya ka Ũhoro TV nĩ kaihũri ka ũma, na tũkoragwo tũgĩkũrehera tabarĩra ici tigetha tu tũtheke, nĩgetha onawe ũthome o kaũndũ, na angĩkorwo wĩ mwana, hihi wĩ mwana wa ndigwa, ũraherithio handũ, ndũrĩ na aciari, kana ũkorwo hihi aciari meho no rĩngĩ nĩ magĩgũtiganĩirie kana mũtiraikarania, na harĩa ũrĩ nĩ ũrona ta ũraherithio, rũgano rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi kana Mayũyũ nĩ rũgũkũhe mwĩhoko atĩ rũciũ rwaku nĩ rũnene gũkĩra ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na like, subscribe gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV, na ũngĩkorwo wĩna rũgano rwaku ũngĩenda tũkorwo tũgĩtambũrũkia, aranĩria na niĩ Wambũi Kanya ka Ũhoro kũhĩtũkĩra 0723 10 22 25, 0723 10 22. 25. Ũngĩenda kũhũrĩrwo mbica thaka, mbica ta ici tũhũraga gũkũ gwa Kanya ka Ũhoro TV, wĩna ũhiki, wĩna mathiko, igongona rĩa graduation, magongona o mothe aranĩria na Martin Ndegwa na namba yake nĩyo ĩno tũrekĩra haha gĩcicio-inĩ ndagĩka o ĩno. Tũraranĩria nawe kuma mũkawa-inĩ wa Nocras Riverine na ngwĩrire mĩkawa ya Nocras nĩ karũndo nĩ tondũ nĩ endaga kũheana motungata matagũkorwo magĩtithia kana matakĩenda nginya gũtara marakũhe ũtungata ũtambũrũkĩte nginya ha. Wambĩrĩirie kũrĩa Mũkũyũ mũkawa-inĩ wa Hotel Nocras wĩ harĩa Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Ũgacoka ũgoka gũkũ Nocras Riverine nakuo ũkaheo motungata maku we, nyũmba yaku, mũthuri, mũtumia ona ciana ikoragwo ibacĩrĩirwo wega. Na kwĩna garden thaka ta ĩno tũikarĩte tũgĩkorwo tũkĩaranĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Wĩ harĩa itũra rĩtagwo rĩa Ndira, barabara-inĩ ya kuma Thagana werekeire Makutano na Keno, nĩ ũgũkora mũkawa wa Nocras and Curry na wĩna motungata mathaka mega na manene. Oho wathiĩ kũrĩa Embu nĩ ũgũkora mũkawa wa Nocras Silver Oak. Nĩ mĩkawa karũndo na maugaga nĩ timeless hospitality. Nĩ wega nĩ gũtũnyitĩrĩra wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.